Kameme TV. Amukira ngeithi utuku wa tariki 25 mweri wa gatano mwaka wa 2026 mwihoko wakwa ni ati ni watidia thayo na tugathie na mbere gugucokeria ngatho ni guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Ino ni baratha ya Kameme TV, ni titagwo Mumbi wa Chege. Nina ni jetagwo Kimani wa Ngujiri, na ne tuoka haha tugigucokeria ngatho ni undu wa mbere kwamba gutuhe ihinda riaku niguo tukorwo tukiraniria utuku wa umuthi maundu-ini matiganite tugikumenyithia uhoro wa maundu maria matinda makihanika thiini wa bururi wa Kenya na tucoke tulike thiini wa ndereti iria tugukorwo turi nayo utuku wa umuthi otoria tukoragwo tugikorwo muthenya wa mwambiririo. Na riu utuku wa umuthi ni tuthagathagite ndereti igimainie na maundu maria marathio na mbere guku thiini wa bururi wa Kenya. Wa mbere muthenya wa rucio niguo bunge ya bururi igakorwo igicokereria thiini wa cikaro ciayo thutha wa gukorwo ithiete rutha rwa ciumia ta ithatu uguo kana ciumia ithatu, na riu magicokereria ni mamurikitwo muno ni undu wa maundu maria magukorwo makihanika ihinda-ini riri ria ciumia ta igiri ithatu uguo cigukorwo cikirumirira. Wa mbere kwina uhoro wigimainie na budget ya muigana wa ciringi trilioni 4.8. ino niyo budget iria yanakorwo inene muno thiini wa bururi wa Kenya ni gukorwo riu igithie na mbere na kuhariririo na no iricoka igithomwo. Na riu ogatagati-ini kau kuri na guthondeka watho wa finance bill uria uteithagiriria gwetha mbeca cia gukorwo cikirugamirira budget iyo. Na riu maundu macio na mono maragithio uguo makirehaga urugari hapa na pale. Umuthi minister wa kigina John Mbadi ni agukoretwo akigeria guthathaura finance bill ino ni kuga atia ni maundu mariko makirikuo, no ningi anyitite mi matiganite nao no marakionekana gukorwo matekuiganira. No maundu maya mothe namo magiukite o riri naguo thogora wa maguta uthiete na mbere na kurehe wari mwari na urugari muingi. Na riu maundu maya mothe manyitithanio, kiuria kimwe kiria kiratigara ni kia Wanjiku arugameire ha. Macio nimo maria tugukorwo tukiriria utuku wa muthi Mumbi wa Chege, na tukiri na ataramu aria tuthagathagite, ataramu mohigereire maundu-ini ma wonjoria, maundu-ini ma kimbeca na maundu ma mawatho uria mathondekagwo megemainie na mbeca. Ndereti iyo niyo tugukorwo twina utuku wa muthi niguo Kimani wa Ngujiri. Na nitungienda muno gukuruhania mwiriri wa Kameme TV, we uratwirorera utuku wa umuthi tugakuria kiuria hihi ni uranyita mbaru thirikari kwambatiria bajeti ya bururi nginya ciringi trilioni 4.8. ni uranyita mbaru thirikari kwambatiria bajeti ya bururi nginya ciringi trilioni 4.8. ni wega gukorwo kiaraniria hamwe na ithwe kugerera nende citu cia ukinyaniria mwena wa Facebook, mwena wa X, na nabeo urona hau 0791084724 0791084724 kuria mwena wa WhatsApp, na ukorwo gitwira uge waku maboni maku tuguthie na mbere kumarora tugithiaga na mbere. Oguo niguo maundu tugiguthagathagire utuku wa umuthi thiini wa baratha ya Kameme iria irambiriria oro riu nginya cire handa thaa 4 mbere ndaya. Tukwamba gukunegereria matemo ma ripoti iria tugukorwo tugikunegereria oro haha, na ni gukorwo kinegererio ni Mumbi wa Chege. Twamukire matemo macio. We mama ria tukuharirie thiini wa baratha. We are alive to the fact that the options of raising more taxes are limited. Minister wa kigina John Mbadi kuga bajeti ya mwaka wa 2026-2027 ndiongereire murigo kuri Wanjiku. Minister munene Musalia Mudavadi kuria a Kenya mehotore kuona thogora wa thitima na gas ni uguthi iguru. Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikiria kwamba hiyo mambo ilianza hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. President wa Kana Uhuru Kenyatta kuria tongoria matigacokie bururi haria wari mwaka wa 2007 na gutheremia mĩario ya njatukano.
Mutawali witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangaki wa Muthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tukirika mohoro-inĩ maitũ, mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ okĩrĩire thirikari kuumana na ũteti ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithia wa kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira, akiuga gacĩra kau nĩ gatenderu mũno na nĩko gacinire bũrũri mwaka-inĩ wa 2007. Uhuru nĩ orĩtie thirikari kũgarũrana na mathĩna marĩa a Kenya maragerera no matige inegene ritarĩ na njĩra, kũrĩa ningĩ orĩtie a Kenya gũcunga kana gũcunga atongoria mwaka-inĩ wa 2027. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩtabanirie mũcemanio wa mwanya mwena wa Kiambu. Mũcemanio ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri Mũgathe Uhuru wa Kenyatta, ũrĩa warĩ seneta wa Murang'a Kĩambi Gĩtũra agĩkinyĩrĩria atĩ Uhuru nowe wĩna mũthegi wa rũrĩrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ o na ĩmwe mĩthegi ĩrĩ yarũgama ĩrĩ mũthegi ũrũgama ũrĩkĩ ũrũgama mũthegi ũmwe tu, na mũthegi ũrĩa President Uhuru wa Mũigai wa Kenyatta enaguo anengereirwo Murang'a Ihũra Stadium na ndarĩ ya ũcokia. Akĩrika ndereti-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya mĩario ya Hassan Omar, Uhuru oigĩte gacĩra gaka marenda kũgera nĩ gatenderũ mũno na gatiatwarire bũrũri wega mwaka wa 2007. Hii sio mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kulete vurugu, na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikiria kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Aroiga Kenya niyo meyejire macigo mwaka wa 2022 rĩrĩa mamũkararirie makĩonia njĩra ĩrĩa rĩu ĩmatigĩte menyitĩte rũthĩa na angĩ makĩmira na kĩgũkũra. Mũkĩnjĩra atĩrĩrĩ, twarĩra nĩ ithuĩ tũkĩarĩrĩra nĩ tũĩ ũrĩa tũreka, nĩ tũraiguithania, mũgĩtiga atongoria mbunge mũgĩthura andũ na wĩra wao kũu nĩ gũthiĩ gũkumia maũndũ ma mũndũ ũngĩ no ti kũmũrutĩra inyuĩ wĩra. Nĩ orĩtie thirikari kũmũrĩka mathĩna marĩa mararĩria Kenya no ti kũmahorithania na mĩthingi ya ũkabira na matige o kwaria na mĩromo no ciĩko igĩkunyanĩra Kenya arĩa maranyamarĩka kuumana na ngarama ya mũtũrĩre na maremwo nĩ wĩra mũige mateithio. Hatutaki kugawanya nchi yetu. Hadharani mchana mtu kwanza kuzungumza maneno eti huwezi kukubali kwa Kikuyu, huwezi kukubali kabila hii, huwezi kukubali. Shida ya nchi yetu sio shida ya Wakikuyu. Haihitaji mtu awe ni mwerefu sana kujua shida iko wapi. Kusema ya kwamba ati watu wakiwa na hii na hii na hii kwa nini hawakufanya? Hapana. Kila wakati na wakati yake. Sisi tumeenda, nyinyi ndio mpo. Atongoria matiganĩte arĩa magwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ magĩũkĩrĩra mĩario ya Omar na njĩra nene, makĩmwĩra Uhuru ti mũcuha wa gũcuhaga nake, na arĩa angĩ magĩcakaya kuumana na ruo rũrĩa monete kuma rĩrĩa Uhuru oimire gĩtĩ-inĩ. The Kikuyu people are Kenyans. And if you want us to say we are Kikuyus, all Kenyans are Kikuyu. Decide where you'll take us. Mambo yale ambayo tunaona yanafanyika, madharau na mambo ile lugha inatumika kwa rais mstaafu haiwezi kukubalika, and we will not accept this kind of nonsense. Muthia wa uhoro Uhuru nĩ orĩtie amemba kĩama kĩa Jubilee kwa gũikanĩria ciugo na mwena wa thirikari, akĩmera ciugo theri ihana igwa njĩthĩ iria ciarirwo itirĩ njohi, ũguo mendie kĩoneki kĩa ũrĩa magekĩra Kenya no ti rũmi ta iria ciĩna thirikari. Hii raundi utige kwaria thimo, tutinyitaga thimo turi anake aku, utwaririe uhoro cararũkũ nĩguo tũkũigue no tuoneria kũrĩa tũgũthiĩ. Ona mbeca to nĩ mũkũreherwo rĩ, rĩai na mũrĩe na mũrĩe na mũrĩe na mũrĩe tondũ nĩ cia no mũthenya wa kura rĩ nĩ ũkamenya ũrĩa ũge nĩguo mũthenya wa kura na wa kubadilisha maisha, mũthenya wa siasa ni wa kũinũkia kanyamũ mũciĩ na kũhũna. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na Minista wa Kĩgĩna John Mbadi nĩ ateteire mendekithia ma mũtaratara wa watho wa Kĩgĩna wa mwaka wa 2026
akiregana no horo ati mendekithia maya marongoreirie kuongerera magoti makiria hari Wanjiku. Kuringana na Mbadi, ng'etheri thirikari makoretwo makihunjia muhuhu wa ati magoti matiganite ni marongererwo, indi maundu maya matire na oma o wothe, riu akiuga Mukenya ni muhatike kuigana ni magoti na thirikari ndirabanga kumutitikithia murigo makiria. Batero wa Mwangi ni mwandiki witu na niwe twahariirie riboti ino. Ni minista wa kigina John Mbadi uria umuthi waranĩirie na andĩki a mohoro agitetera na njĩra nene mendekithie mawatho wa kigina wa mwaka wa 2026. Rĩu Mbadi akienda gũkararia uge wa ica ikuhĩ wa atĩ mũtaratara ũyũ ũkirie kũhatĩka Wanjiku na magoti makĩria. Mbadi aitĩka kũrarakwo nĩ atongoria makĩria kuma mwaho wa mũng'ethanĩro arĩa arauga nĩ marahĩtithia Wanjiku na kũmũhe maũndũ matarĩ na ũma na matarĩ mendekithia-inĩ maya. Umwe wa maundu maria areganite naguo ari ati thirikari ni rarehe igoti hari thimu cia moko, indi Mbadi akauga mendekithia maria mariho ni makuhuthia igoti ria thimu undu umwe na igoti ria ngari. These taxes and levies cumulatively create an aggregate tax burden of approximately 55.5% within the current mobile phone taxation framework. 55.5%. On the contrary, the proposal under the Finance Bill 2026 seeks to simplify. So simplicity that I talked about seeks to simplify the existing structure by replacing the current fragmented framework with a single 25% excise duty collected upon activation of the phone. Undu ungi ukoretwo ndereti-inĩ nĩ igoti kũrĩ Akenya arĩa memathagira umithio na kũgeta ngumo yao nenda-inĩ kana content creators makĩria arĩa marathũkũma nenda-inĩ ici. Thirikari ikiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 5% kĩrĩa kĩrerĩkana kĩrĩ mendekithia-inĩ maya no mũhuhu mũtheri. We are alive to the fact that the options of raising more taxes are limited because Kenyans have complained loudly before of high taxation. We are also aware that we are limited options in borrowing money to finance our budget, which continues to increase, especially as a result of debt service cost. We are very innovative and creative in this finance bill. How? We are focusing and we've gone back to the basics of taxation. The basics of taxation ensures equity, ensures fairness, and ensure simplicity. Mbadi ni agwetete ati muhuhu utari na uma ni ati mendekithia maya ni maratanya kuongerera garama ya uhuthiri wa M-Pesa na njira ingi cia gutuma mbeca na njira cia thimu. Riu minista wa akiuria muingi gwithomera mendekithia maya niguo gutaukirwo ni muhatari guthiorwo ni ateti. Let those MPs file amendments which they think is offensive about the bill and I will support. But as it is, no one has come forward to address me with concrete evidence that the bill that we took to the National Assembly has issues. That is why now you hear leaders as senior as Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, now talk about something that is nowhere in the bill, just to whip up emotions and take people to the streets for his own selfish interest, thinking that that is what would motivate people to start singing with him one time. Kuona hau kabere Mbadi ni akoretwo eranĩra kũnyihia igoti rĩa mĩcara kana pay na indi ũndũ ũyũ ndũragwetwo mendekithia-inĩ maya. Rĩu nĩ atarĩria atĩ mũbango ũyũ nĩ ũraterefwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya ataramu kuma ministry yake. Rĩu itua rĩa mũthia rĩgĩtanywo kũheanwo ica ikuhĩ. Indi ũgwati mũnene wa kũnyihia magoti ũkoneka gũkorwo arĩ bajeti ĩrĩa ĩrĩ ho ũmũthĩ ũyũ ĩrĩa nĩ ya waria wa makĩria ya ciringi tiririoni 4. Looking at our revenue and looking at our expenditure, our budget has become so rigid and inflexible that you don't even know where to cut. Hadunia Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwangi. Nĩ ngatho Bataro nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Reke tũhũmũke oro hanini riboti makĩria wona twacokereria.
nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Thengia wa minista wa kĩgĩna kuga maũndũ matigũcenjia harĩ magoti marĩa Wanjikũ ararĩha. Minista mũnene Musalia Mudavadi nĩ ahithũrĩtie atĩ thogora wa gas waya kuongererwo angĩkorwo bara iria ĩrarwo mabũrũri ma irathĩro ndĩgũthira. Kwaga ũguo Kenya ĩhũgũkĩre bũrũri wa Tanzania na Mozambique kũgũraga gas. Musalia no ahoete a Kenya kuiga thayo na gwĩthema na ciĩko ciothe cingĩhagũra thayo wa bũrũri, torĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria. Tũgũkũrĩra riboti ĩyo kahinda gatarĩ kũraya. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Kĩama kĩa DCP nĩ gĩtabanĩtie mogarũrũku ũtongoria-inĩ wakĩo, kũrĩa rĩu Seneta wa Nyandarua nĩwe gũkorwo aikarĩire gĩtĩ kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu, gĩturwa kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ Hezron Obaga. Mogarũrũku maya manĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ Gachagua akiũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri bũrũri-inĩ. Gachagua akiuga gĩko kĩa mũthenya wa ira kũrĩa mũndũ ũmwe arekinyirie harĩa President Ruto aranagĩria nĩ kĩonereria kĩega atĩ minista wa ũgitĩri nĩ aremetwo nĩ wĩra wake na agĩrĩirwo kweherio gĩtĩro-inĩ kĩu. Wakati muhimu sana. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩja guokania ũgitĩri wake kumana na ũrũgamĩrĩri mũru wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ, ungumania rũhonge-inĩ rwa ũrangĩri wa mũtongoria wa bũrũri na maabitha a kĩũrangĩri kwĩimwo hinya wa kũruta wĩra na ũigĩrĩrĩki. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa worotete minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũgonderera wĩra-inĩ na kũiga President Ruto ũgwati-inĩ wa tharĩkĩra. We have Boynet who was Director of National Intelligence. He can be CS Interior. Even Davis Chilchil, you can locate him from transport and bring him to Interior. He's very mature. But you can't have a minister who is childish in charge of the security of the country. And it is now very clear to the whole country that there is a problem. If the men who have sold to the Constitution to defend Kenyans from harm is himself exposed as in danger, what happens to the rest of the country? Akĩaria thutha wa gũcokereria bũrũri-inĩ Gachagua ũgĩte arangĩria Ruto nĩ akuma rũrĩrĩ-inĩ rũmwe na ingĩ makoretwo makĩruta wĩra matarĩ na ũigĩrĩrĩki mararangĩra mũndũ wa kuma kwao. I'm told most of those people who were guarding him yesterday were busy on WhatsApp and TikTok. They were only realizing the president has been accosted half a minute after the possible assailant had already accosted the president. What is happening is that the presidential escort unit is a demoralized lot. It is demoralized because one, Kipchumba Murkomen, Eliud Langat, and an immediate escort commander, Mayu, have ethnicized that unit. Oho Gachagua nĩ erekeirie mĩguĩ yake ũteti kũrĩ Ruto nĩ kwaga gũkũmithia mĩario ya ngayũkano kuma kũrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar ũrĩa waririe arĩ mbere yake. William Ruto, you cannot be telling Kenyans that you hate tribalism and divisiveness, yet you are the master. All these things are being spoken in your presence at your behest. When Dan Wanyama spoke in Mount Elgon and said they'll isolate the mountain people, you were seated there, you did not admonish him, because that was your script. Hassan Omar is your Secretary General for UDA. What he is saying is your script. Gachagua kwaragia na andĩki a mohoro wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa DCP igongona rĩrĩa tũmĩrĩte kwanĩrĩra mogarũrũku mũtongoria kĩama-inĩ kĩu o ica ikuhĩ gũthukĩrwo ũtongoria rĩ Seneta wa Nyandarua John Methu ũrĩa ũthukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtuĩka mwandĩki mũnene wa ihinda kĩama-inĩ kĩu na ũrĩa ũkĩrĩire thirikari na njĩra nene. It must prick your conscience that out of the 100% votes that you got, 47% of those votes came from one region. Amason Kingi, as you badmouth and say that the people from our region should not come anywhere near power, you must know that you led a party called Pamoja Alliance, PA, contributed only 0.6%. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na rĩu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia andũ atatũ kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Karao ũmũthĩ harĩ mũthenya wa mbere wa ahũranĩri gũcokia maratathi mao.
Umuthi Samuel Mushina Nyaga wa kiama kia UDA, Abdi Fatah Hussein wa Federal Party of Kenya na Timothy Kamau Kariuki wa People Renaissance Movement magicokia maratathi na kuhitukio ni kamiti iyo na kwinanira kambeni cia thayo. Muthenya wa rucio ahuraniri agiere ni matanyitwo gucokia maratathi mbere ya ithurano nini cia tariki 16 mweri wa Mugwanja. Muthenya wa mbere wa ahuraniri agiturwa kia ubunge kia Olokarau gucokia maratathi mao kuri kamiti ya ithurano na mihaka. Ahuraniri atatu nio mekinyirie mbere ya kamiti ino gucokia maratathi mao na mahetukio. Wa mbere uma Kariuki Kamau uria wikinyirie ofici-ini cia kanitha wa PCEA Olokarau kuria mihango ino irahanikira akuitwo ni ndigiri. Acagura gutuika MP wa Olokarau ngahakikisha mundu wothe rido wothe uratongoria ku Nyandarua kana Karau na irathi huthira facility iria turahuthira tuikaria a Karau. Oko ne thibitari governor ko ni ambassador wa mbere. Oko ne Kenyatta Hospital Kasongo no wa mbere guthi haria na nikio turagwa ni one term. Wa kere uma Hussein Abdi Fatah kuria onake atukirio ni kamiti no ya IEBC agithema kwaria na andiki a mohoro. Nake Mushina wa Nyaga uria urugamite na kiama kia UDA akorwo agikinyia na kihiri kinene kia andu hamwe na abunge Leo wa Muthende wa Mbere North na Faith Gitau mubunge mutumia wa Nyandarua. Mushina akiranira kurikia tabarira ngurani cia uthii wa na mbere iria ikuamite. Ni atireke tuige thayo tondu githurano giguka na githire no ithuĩ tũgũtigwo tũrĩ andũ a Karau, koguo nĩ ngũmoria na gĩtĩo, rekeni tũhũre siasa ĩna thayũ. Mũndũ nĩ athikĩrĩrio, nĩ arekwendia cera ciake, no ndĩna ũma mũthenya wa mweri 16 mweri wa Mũgwanja Mushina wa Nyaga nĩwe ũgakorwo agĩtangathwo mũmbunge wa Olokarau. Mũmbunge mutumia wa Nyandarua Faith Gitau ũrĩa nĩ mũthirito mũnene na wa hakuhĩ wa President William Ruto akiuga megwĩka kambeni cia thayũ arĩ na mwĩhoko nĩ makaiyũkia ũhotani. Twambĩrĩria campaigns goko Olokarau ikimhoya aikaria Olokarau tweke campaigns njega, campaigns ciina thayo na nitoe Ngai ni atuhete uhotani. Muthenya wa rucio Sami Kamau Ngotho wa kiama kia DCP na Wilson Kigwa wa kiama kia Jubilee magitanywo gucokia maratathi mao kuona kamiti ino ithurano na mihaka iraheanite thiku 2 tu cia huraniri othe gucokia maratathi mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga nĩgondereire harĩ kuoera ikinya atongoria arĩa mararia mĩario ya gũcogera mũingĩ. Kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar agĩrĩirwo gũkorwo owairwo ikinya irũmu rĩa kĩwatho kumana na mĩario yake ya rũmena. Makiaria hindi ya kuhura njeki mbeũ njĩthĩ mwena wa Gabete arĩa makoretwo magĩthoma kothi tiganĩte cia moko, atongoria mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩire aruna ao arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ gũtuhuka mĩario ya kũgayania mũingĩ mbere ya president atarĩ ikinya maratacũkĩrio. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Eugene Wamalwa, ateti aya nĩ maugĩte thirikari nĩ yagĩte gũtungatĩra Wanjikũ ũrĩa kwagĩrĩire. Vile ulifanya 2007-2008 ukaumiza jamii ya huu mlima, sisi tunakwambia Ruto, hatutakubali upeleke Kenya hiyo barabara tena. We will not accept that. We know where 41 against 1 led us in 2007-2008. And we are not ready to take Kenya down that road. Kuringana na umorĩtie thirikari kũrũgamia thabarĩ ciao na mĩcemanio ya mũingĩ na gũcoka wabici-inĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra nĩguo mahote kũgũithĩria a Kenya thogora wa mũtũrĩre. Na ukipewa hizo kura, wewe haukuwa Kamau, wewe haukuwa Njoroge, siku hiyo hatukuwa wakabila, saa hizi ndio unaita sisi wakabila. Tunaambiwa hii hema itakuja iangushwe, viti zitatupwa, na mimi najiuliza ni nani huyu anapinga maendeleo? Hata leo kulikuwa na vijana King'ero, najua walikuwa wamekuwa mobilized, wakaona watu ni wengi sana, wakakuwa record back.
Let us stop the politics of taking back our society. Andu ethĩ makiria ma 500 kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gabete nĩ mateithĩkĩte na mathomo ma kothi ngũrani cia moko. Kama Kenya wamesema wewe ni one term, sio mlima peke yake ikisema. Ukienda Western tumesema ni one. Ukienda Ukambani wamesema ni one. Ukienda Kisii wamesema ni one. Hata sisi tumekuwa Pwani juzi wanasema ni one. Kwa hivyo wakati mnapoenda nyumbani graduating from this school, hamwendi kwa kijiji kukaa. Mko na vitu za kukodesha na nimewanunulia mpaka sound. Every birthday, every activity in Kabete constituency and beyond, da muthaitha muheaga ciana ici cianyu nigetha mbeca icio magaikia muhuko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na thengia wa minista wa kigina kuga maundu matigũcenjia harĩ magoti marĩa Wanjiku arĩhaga, minista munene Musalia Mudavadi nĩ ahithũrĩtie atĩ thogora wa gas waya kuongererwo angĩkorwo bara ĩrĩa ĩrarũo mabũrũri-inĩ ma irathĩro ndĩgũthira. Kwoguo Kenya ĩhũgũkĩre bũrũri ta wa Tanzania kana Mozambique kũgũraga gas. Musalia no ahoete ya Kenya kũiga thayũ na gwĩthema na ciĩko o ciothe cingĩhagũra thayũ wa bũrũri, ta ũrĩa mwandĩki witũ Wambui wa Mwangi aratarĩria. Gasi ya kũruga yahota kuongererwo thogora bũrũri-inĩ angĩkorwo bara ĩrĩa ĩrarũo mabũrũri ma irathĩro ndĩgũthira. Kwaga ũguo bũrũri wa Kenya ũhũgũkĩre bũrũri ta Tanzania kana Mozambique kũgũraga gas. Nĩ ndeto ĩhithũrĩtio nĩ minista munene Musalia Mudavadi ũrĩa ugĩte thirikari nĩ ĩrageria kũiganania mathogora ma indo ta maguta na gasi, no kũrĩ kũndũ indo icio ciagĩte kaimana. Gasi yetu inatoka Qatar. Kama hawarekebishi mambo na tuwe na amani, upungufu utaingia zaidi wa gesi. Na upungufu wa gesi ukiingia, jamii zitaelekea wapi? Zitaelekea kwa makaa na kwa kuni. Kwa hivyo ile ajenda yetu ya kusema tulinde mazingira itadidimia. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa kũrugũragia nyũmba ya kĩririkano kana museum ya ndutu mwena wa Mũkũyũ Mũrang'a, Musalia orotete bũrũri wa Amerika, Israel na Iran tino mangĩhota kwaranĩria na kũnina bara ĩno. Na kiini ni kwamba kuna vita katika Middle East. Na tusidanganyane. Nani hapa anaweza kuenda kuambia Trump awache vita? Kama unaweza na umsimamishe, hebu inua mkono ni kuone. Nĩacakaĩte mũno nĩ mwanangĩko wa indo ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri hĩndĩ ya mĩrũrũngano, akĩũria mũingĩ gũthingata thayũ. Tunazurura na tunasema mambo mengi, lakini the truth of the matter is that this is a global challenge that is beyond normal circumstances. Na ndio kwa sababu tunaumia kwa gharama ya mafuta. Na ndio kwa sababu katika kwa mambo ya kiuchumi tunaanza kusema kama bara la Afrika tuanze kuangalia Tanzania ambao wana gesi, siku zijazo tununue gas kutoka Tanzania ama Mozambique badala ya kuenda Qatar. Ndagĩtarĩ Stanley Kamau wa Ahadi Kenya Trust akĩhinyĩrĩria ũigĩrĩrĩki wa o mũndũ wothe bũrũri-inĩ ũrongoreirie thayũ wa bũrũri, kuona ũigithia na ũtonga wa bũrũri nĩguo ũrahotoma mũno rĩrĩa kwaga thayũ. I've been to this each and every county in Kenya. Jigas do not know any tribal boundaries. And if Jigas would not know any tribal boundaries, I don't know why our leaders should be happy to put boundaries in our country. I think, Your Excellency, the biggest jigger that we need now to remove is the jigger that is in the head of our leaders. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthĩrĩrie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.
Na riboti iyo ya Wambui wa Mwangi niyo igututirihira mohoro maitu kwa ihinda riri, no baratha ya Kameme no irathie na mbere. Ni ndirona muruna wakwa Kimani wa Ngunjiri ni haririe gutigirira ati ni akorwo akirika thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi igimainie na uhoro wigie bajeti ya mwaka wa 2026-2027 iria ni ya ciringi trilioni 4.8. Kimani wa Ngunjiri, angikorwo ni wihariirie, mwaro ni waku. Nĩ ngatho mũno Mũmbi wa Chege nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri wa gĩtinda, na rĩu nĩ ikereka rĩngĩ rĩa kũrika thĩinĩ wa kũgeria gũthathaũra na kũgĩa na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere megemainie na ũthondeki wa bajeti oro ũndũ ũmwe na watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026, na nĩgũkorwo ngĩkũmenyithia ageni arĩa tũkĩrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio. No mbere ndaya reke nyambe ngũririkanie kĩũria kĩrĩa tũrorania ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ wega ũngĩgĩtũhe woni waku kũgerera mĩtambo-inĩ itũ ĩrĩa tũgũkũmenyithĩtie hau gabere mũtambo-inĩ wa Kameme TV Kenya Facebook na X no Kameme TV Kenya oro ũndũ ũmwe na namba ya WhatsApp. Kĩũria nĩ wakĩu, nĩ ũranyita mbaru thirikari kwambatĩria bajeti ya bũrũri nginyagia ciringi trilioni 4.8. Nĩ ũranyita mbaru thirikari kwambatĩria bajeti ya bũrũri nginyagia ciringi trilioni 4.8, na tukĩũria kĩũria kĩu kana nĩ ũranyita mbaru kwambatĩria bajeti no nginyagia hakĩrĩ harĩa tũrakiuma, tondũ mwaka ũyũ tũrĩ wa kĩmbeca wa 2025 na 2026, bajeti ya mwaka ũyũ ĩrarĩ ya ciringi trilioni 4.2 nĩyo ĩrakoretwo kana nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na gũkĩhũthĩka nginyagia mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ. Koguo rĩu tũrakĩũria mbeca ici cirongererwo igũrũ nginya igakinya trilioni 4.8. nĩ ũranyita mbaru ũhoro ũcio, no twandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku kũgerera Kameme TV Kenya mũtambo-inĩ wa Facebook, Kameme TV Kenya mũtambo-inĩ wa X, na namba ĩyo ĩkĩrĩ hau ya WhatsApp. Nĩ tũkorwo tũgĩetha ihinda rĩa gũkorwo tũkĩthoma mamwe ma maoni marĩa magũkorwo matũmĩtwo gũkũ thĩinĩ wa studio, na rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo ngĩkũmenyithania na ageni arĩa tũgĩtĩte gũkũ thĩinĩ wa studio, ataramu mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ makĩgemainie na ũtonga wa bũrũri na maũndũ makĩgemainie na mbeca, na tondũ wa gĩthomo kĩu nĩ tũkwenda tũkĩmathe nĩguo ona tũgĩthiĩ na mbere na ndereti na mĩario gũkũ bũrũri-inĩ ona kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, tũgagĩkorwo atĩ tũragĩthiĩ na mbere na ndereti tukĩmenyaga nĩ ha bũrũri ũrũgamĩire maũndũ-inĩ matiganĩte, na mũno mũno ũhoro wĩgemainie na gũthondeka bajeti. Na ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ wega ngorwo ngĩkũmenyithania na atĩ twĩna mheshimiwa Wangui wa Warũĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mwena wa Gĩcua Warũĩ kuma kũrĩa mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Rĩtwa Wangui ndimenyaga kũrĩa rĩ nyumaga na nĩ tũgĩkoragwo tũrĩ o hamwe maita maingĩ, no wega, asante sana. Na reke nyambe ngwete twĩna mũndũ ũgwĩtwo ST, bwana ST Wainaina, nĩ mũtaramu wa maũndũ makĩgemainie na wonjoria na mbeca na maũndũ mangĩ na gĩtungata thĩinĩ wa ikĩro citiganĩte ona thĩinĩ wa bengi imwe gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Koguo nĩ akĩũhĩgĩrĩire na maũndũ macio makĩgemainie na mbeca, na no wega ndĩkĩmũhe kanya gaka nĩguo mũkĩgeithie eroreri kana mwĩroreri witũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũcoke tũrike thĩinĩ wa ndereti, tũkwambĩrĩria nawe Madam Wangeshi. Asante sana bwana Kimani, nyambe ngeithie mwĩroreri o kũrĩa marĩ. Njĩtagwo Wangeshi wa Warũĩ kuma Mwea Kirinyaga, na ndĩtambĩte gũthiĩ na mbere nyambe ngeithie andũ akwa mũno mũno a kũrĩa Mwea. Na he mũndũ anjĩraga atĩrĩrĩ Kimani, wakinya mbere ya warĩtie ũndũ wambe ongeithie. Etagwo Babayo nĩ Kamagira mũrata wakwa mũno, akuagĩra harĩa Golden Ngurubani Mwea, na nĩ njĩ nĩ egũkena igua ndamũgeithia, na arĩa othe maratwĩrorera ũmũthĩ, na njokie ngatho gwĩ Kameme nĩ gũtwĩta nĩguo tũhote gũka gũthathaũra ũhoro ũyũ wa bajeti na finance bill 2026. No niĩ wanyu Wangeshi wa Warũĩ, CPA Wangeshi wa Warũĩ, na ndĩ mũkenu ũmũthĩ nĩ kwaranĩria na inyuĩ, na ndĩrĩ gũcokia kĩũrio gĩothe kĩrĩa mwĩnakĩo. Asante sana. Wamuta Babayo. Babayo. No wega gũkĩmũtambũra. Asante sana Babayo nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũrũmĩrĩri wa Kameme TV, na no wega twandĩkĩre ndũmĩrĩri ona ithuĩ tũkĩmĩone tũkĩmenya nawe mũtambo-inĩ. Bwana ST. Nĩ ngatho mũno bwana Oscar Kimani.
Erori ya Kameme TV nĩ ndamugeithia hwainĩ wa ũmũthĩ harĩa mũrĩ Kenya na diaspora. Ũtoguo mwaigua njĩtagwo ST Wainaina, nyumĩte Nyandarua County, Kipipiri Sub County, Githioro Ward. Ndageithia andũ a matũra macio mothe na itũra rĩa gwitũ rĩrĩ Icua, na aruti wa wĩra turutaga wĩra nao Ole Sam Camp mekunjĩrĩte ndĩmageithie na manager njĩra ndĩmũgwete rĩtwa etagwo Miriam Mutora. Nĩ ndamugeithia nĩ wĩra mwega mũraruta, keep it up. Asante. Nĩ ngatho mũno na ithuĩ nĩ ithuĩ matũmanire ngeithi kũrĩ ithuĩ bwana ST kana maugire ndiranyita wega mekunjĩrĩte ndathiĩ ndapia kĩrĩa ndĩmageithie na ndĩmagwete marĩtwa ndahota gũkainũka ndege kũheo gacai. Rĩu na ithuĩ nĩ twamageithĩrio ho nĩguo ST ndakanage cai na akahe ũrĩa wĩna iria rĩritũ nĩguo rĩu no nginya tũgĩkĩre hinya ũcio. Asanteni sana oro rĩngĩ na tukwambĩrĩria nawe bwana ST. Twambĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ budget, tũcoke ũguo nĩ tũgũcoka tũhutahutie ũguo ciĩgiĩ finance bill na maũndũ marĩa makĩrĩ ho thĩinĩ wa budget ĩno. O ta ũrĩa ndagweta nĩ atĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ mbeca cia mũigana wa ciringi tririoni 4.8 turuma 8.2. Budget ĩno nĩ ongerereka ũngĩringithania na ĩrĩa ĩrahũthĩka mwaka ũyũ wa ya 4.2 roughly. Mbeca ici ciongerereka, hihi no tũgũkĩenda kũrania ciũria igĩrĩ ithatũ cikĩgĩmainie na ũhoro ũcio. Wa mbere, budget ĩyo nĩ kũnenehera bũrũri kana nĩ njega? Nĩ ngatho. Kwa njĩra nguhĩ tũranie budget nĩ kĩ na budget kwa na ihenya mũno ĩkoragwo ĩgĩthondekwo atĩa. Right. Budget ĩkoragwo ĩkĩonania nĩ ũrĩa thirikari ĩrenda gwĩka ũkonivatĩte ũcituĩte ciringi. Tugaga budget nĩ a statement of goals get converted into a currency na currency ya Kenya ndĩkĩrĩ ciringi. Koguo matanya marĩa thirikari ĩrenda gwĩka mwaka ũyũ ũroka wa 2026-2027 nĩ maronania nĩ maingĩhĩte gũkĩra ma mwaka ũcio ũngĩ ũrathirire. Last year budget ĩrĩa yahĩtũkirio nĩ Bunge National Assembly yarĩ ya kĩndũ 4.3. No nĩ tũĩ nĩ kũragĩire na supplementary budget mweri ũrathirire ĩrĩa ĩrongereire budget iyo yarĩho na kĩndũ birioni 240. Koguo ini total budget ya mwaka ũyũ ũgathira mweri ũyũ ũroka no tugire nĩ ya 4.5. Right. Na makadirio marĩa rĩu matĩmbũrĩtwo National Assembly maronania matũmĩro ma thirikari nĩ maroka kĩndũ 4.8. Koguo hena wongerereku wa mahũthĩro ma thirikari ma kĩndũ birioni roughly 300 billion. Tondũ no tugire estimate tondũ ndĩrĩ rahĩtũkio tondũ National Assembly still ĩna kahinda ga kuongerera kana ku reduce. No Kenya rĩu tũmenyerete maũndũ mothe nĩ kwambata mambatagĩra. Rĩu hihi no twĩyũrie as a starting point budget ya mwaka ũyũ ũrathira next month June 30th rĩ ya 4.5 rĩ nĩkĩ kĩnene Kenyans marekire marauga ĩkĩhahũra nĩkĩ kĩrekirwo kĩnene tũrauga kweri ũrĩa thirikari yaugĩte nĩ gwĩka nĩ tũronire. Mũkenya we harĩa hothe ũrĩ no ũtwĩre kaunti yanyu kana ward yanyu rĩ nĩkĩ mũraigua gĩkĩtwo nĩ national government, tondũ maya nĩ maũndũ ma national government. Na no twĩyũrie tondũ nginya ona kaunti last year nĩ ciahetwo birioni 400 rĩ nĩkĩ ũngiuga tarũ niĩ ndĩ wa Nyandarua gĩkĩtwo kĩnene mũno ngauga ĩna kweri goti rĩrĩa twarĩhire rĩ nĩ harĩ kĩũndũ twĩkĩte. Kĩũria kĩu niĩ ndingĩhota gũcokia, Mũkenya nĩwe ũngĩhota gũcokia harĩa arĩ. Rĩu koguo no tũkĩũria budget tondũ ĩtũraga yongagĩrĩrĩka rĩ
na uria budget irongerera noguo magoti marongerereka ri tuiurie as Kenyans no muhaka budget yongererwo. Alright. Na no mwaka magoti mongererwo ro mwaka. Ngwiciria iyo ne conversation tungikorwo twina hwaini wa umuthi. Iyo noyo tugukorwo twinayo ciuria icio nocio tuguthii uguo twandandurite na riu tondu no ingira na njira ya kwamba twabe tugie na utauku wa budget ni kuga atia na ringi no tukiende kurania Madam Wangeshi ona tugithondekaga budget mbeca ici ciagwetwo 4.8 trillion ni kuga no nginya cikorwo ciho ciothe kwa muhiano ta riu icio 4.5 tuge thirikari ihotete ku manage gucokaniria cigana na tungikinya haria mweri wa gatandatu gukorwo ati matiahotire gucokaniria 4.5 trillion ici ire ni atia guthiaga. Kenya Bejoki ni ageria kwamba gutu explainira budget niki na ni nyendaga ku avoid jargons in finance nyendaga kwaria kiundu nginya mami kana soso arerorera ni ekuhota ku understand niki turauga budget toguo ugari ikoragwo i plan ukauga atiriri ona tawe na hindi ingi ni ndaugire uguo ni ta wa ngeci ngamenya mwaka uyu ni wathira thiite mwaka muku kana reke ndikahuthire mwaka njuge ta mweri he mweri ngauga atiriri musara wakwa uria ndira expect kana mbeca iria ndira expect ni 100,000 ngandika mahuthiro makwa ngona mahuthiro makwa ni makinya 120,000 igana ria 20 no musara uria ndira expect ni 100 kwoguo ikoragwo i plan ya niki ndira expect ta kigina kiria ngunyita ihinda kwa ihinda riri na mahuthiro ngumahuthira atia riu nitaga plan ngoragwo nako ka kigina na mahuthiro kwoguo budget ino ya Kenya ri to expectaga matuhe estimates of revenue na estimates of expenditure kana kigina kiria mara expect na uria marenda gukihuthira nyambe njuge atiriri ni wagweta horo wa 4.5 mbere ya thina mbere nyambe njire mwiroreri atiriri every year kada mwaka ni tukoretwo tukinegena ni magoti kuongererwo tondu kigina kiria thirikari ikoragwo ikirigirira ni magoti kana taxes iria urega kungania mbeca riu tawe muico wa mweri he tax utinagio itagwo pay as you earn kwoguo kiu ni kigina gia thirikari aria me biathara-ini ngoro ni kambuni he mbeca marihaga in terms of itagwo corporation tax ugacoka wathianga ugakora kwina ingi twitaga customs kwina ingi twitaga excise kwoguo magoti nimo makoragwo iria barerigirira kigina kiria megucokaniriria na nyambe njuge uria makoretwo magithondeka ri thirikari ino ikiingira yatwirite ikahuthagira zero based budget ni kuga atiriri twaingira mwaka uyu tugathondekaga budget itu na kiria turerigirira tikurora uria turahuthirire last time tituga ati ugoro ni turahuthirire maybe state department ya huthirire million cigana tuongererega percentage no nie uria nyonete mathiaga makiongagiriro toguo twerwo yao ithiaga ikiongererekaga na iguru taleka gucoke thuthuro hanini zero based budget ire na muhiano uria ukuheanite wa plan tugeta ya mundu aingiragia 100,000 ri na mabataro make athondeka plan ringi marakinya 100,000 ria 20 riu zero based budget nitakuga thondeke plan kuringana na 100,000 uria ureciriria riri nguhuthira kina ki nona riu ni gwiciria ndireciria nditekurora mabuthiro ma last time mahanaga atia ni kurora ngona atiriri aya rent ndirari ha mbeca cigana irio nguhuthira mbeca cigana riu uranjia kuma zero ugethondekera budget yaku no ungikira utoguo ungithondeka wone ni yakinya 120 no musara waku ni igana ri no nuona ici ni mabataro ni makinya 120 ukeyuria atiriri gwika atia niguo hote ku balance kigina giakwa kiiganane na mahuthiro makwa riu niguo ge balance ru mundu ni ukoragwo kauga ihuthiro riri rino nyambe njeherie ni ndiravangite kugura gakari no nyambe njeherie kana ni ndireciritie kugura nguo cia 40 no nyihanyihie ciuke 20 niguo balance lakini kwa hii country kana Kenya ino turiri matiikaga uguo in every time tukoragwo na mahuthiro maingi gukira kigina kiria turerigiriria na nikio tukoragwo na plan wivange niguo menye uria ukuhota kumanuva na njoke njuge gutire hindi manakorwo na target yao ya magoti na tauga magoti ni mukigina kiria merigagiriria magagikinyaniria
Tari ingekuhe example 2024 2025 budget yao tondu menye mathondekaga budget makauga giki nikio kigina turerigirira na maoni mo mahuthiro no twathi bagarehe kindu kingi gitagwo revise kira gikuhitukio ni kiria matwara bunge no twathi athio kigwa he kindu barauga revised revised niki ni makinya haria mona kigina giki tureregereria kuona ino kiage gukinyanira makanyihanyihia no mahuthiro maria mahitukirio bunge ri magoka ningi makongererwo kwa hivyo gakora tukoragwo na gap nene muno itaihuraga na niguthige gutaragiria niki gap ino itaihuraga koguo even now mwaka uyu wa 25-26 quarter by this quarter ya gatatu already matikinyiretie budget yao mena deficit ya over 84 billion koguo ngakwira atiriri aria mabangaga budget ino kwina kaundu marigagwo ni gubanga uria Kenya angienda na mbere ya gucokeirie to ni njui no gukahenire nginya mbegwire atiriri Constitution ituri article 220 ungimithoma no coke othome article 221 ni koragwo ikiaririria nginya uhoro wa public participation ni koragwo ikiuga by 30th of April ni kige gutibwo in the parliament which is the budget na budget iyo ri ni ikoragwo na estimates cia revenue na expenditure. Public participation yagereirwo gukorwo igikwa on the budget no riu guku ni twokire tukigaruranirio handu ha guthie kuonia andu mahuthiro maya ni mariku marenda kuhuthirwo budget ini tumike public participation ri turehagirwo kindu gitagwo finance bill na ngauga finance bill ni ya kugeria gupumbaza kana gutuhinga maitho tutikamenye niki contained in the budget tondu ndatwarira mami na Wanjiku budget ino mone mahuthiro uria mahana ni mekuhota gu question na mauge wachana na hii naweza achana nayo no hau ni twahingirirwo nikio ndirenda abunge aria marathikiririo muthi makinya bunge ni mariererie uhoro wa estimates of revenue and expenditure na public participation equal on the budget, not the finance bill. Finance bill, it's not in the constitution, in the Public Finance Management Act. Na nijue no tuguthie na mbere na kwaririria. Ni tukuhutio na cigie public participation na maundu uria makoretwo magikika no kiuria kiria hihi tarenda twehere muno tutari turagicokia bwana ST. Budget ino ya 4.8 trillion based on actually ginya maundu maria Mario ni Madam Wangeshi. Is it over ambitious? Togeja gucokia kiuria kiu in a very objective way. No tuurie turaki record itu ya na guku thutha ri ihana atia kuri hindi turi twa achieve kiria budget projection. The answer is a resounding no. na CPA Wangeshi ni agweta Kenyans tutongoretio ni bunge tondu budget ihitukagio ni National Assembly ona ti Senate ni National Assembly ginyo na State House ino tura complain ni tuikete notorious na wasteful expenditure. State House de heaga besha actually kurigana na katiba eno jeru ri aheshimiwa maheirwo powers nene nio mathondekaga budget of course through public participation na nikio bwana Kimani niona jonokaga kuigua ati the same MPs ni marathie kwara raini State House kuhoya development. That is rubbish. Aya niyo makoragwo metha-ini kugaya keki. Ungigicoka ati atuke ni uraruga keki na ni uragaya ucoke uthii ukere mugairwo ndukihe kanini ni gutukua uria gathoni wa mucomba gwa gutukua ubebe. Koguo this budget is extremely ambitious. And why is it even unreasonably ambitious? It is because ino niyo budget ya mwisho ya Kenya Kwanza. Koguo ungirora maundu maingi maria mekiritwo hau ni maundu ma gukenia andu ma kuwini votes. So this is an election budget.
na nikio ikiritwo maundu macio maingi koguo maundu maingi maria tukuona kuma Julai mweri 1 ni tukuona maundu maingi muno ta maria turonire wiki ino ma project launches na project launches ri taru ata gukora muradi wa 1 billion taru ni tuge farafara mweshimiwa Medho oritie nayo ni agwito mucii kuma Murungaru guthie Turasha icoke kinye Girigiri immediately kiuria kiu kiorio gugiko public participation dikiura gwacirirwo riu nyamu yo nigetha andu a githioro kana farafara yo ikavite Kinangop constituency na Kibeberi constituency hihi nigetha gutukumbaza maithori budget ino ya 2026-27 muradi wa 1 billion no uheo 50 million nigetha gugathie gwikwo project launch au Murungaru kana Turasha no project iyo icoke nine miaka ingina itari yarika tondu ro mwaka irarumirwo tubeca tunini kwoguo na nikio taruni ni ngoretwo kuma ndanyita this invitation ni ngoretwo ngigeria go study the expenditure estimate tondu ikiri mutandaoni ndirageragia kurora project ici ciothe ciiranirwo ri are they provided for budget ine na mbeca iria iprovidetwo ni cia githeko o uguo ndauga ni cia project launch but not project completion na nikio wonaga project imwe cia thirikari taru nyumba ya Mitihani House ino ya NEC iraninire miaka 30 igikarika Bunge Towers iraninire miaka 9 headquarter ya TSC iraninire makiria ma miaka 20 no ni araunchirwo no no igoro mwaka iraheyo tubeca tunini kwoguo in short this is an unrealistic budget tondu gutire budget kuma riria Kenya yaheirwo wiyathi tiga o hihi hari mwaka hindi ya President Kibaki twageire na almost a balanced budget that was historical na America mana corona balanced budget kwoguo it is not an impossible thing riu kwoguo ithuĩ turemagwo ni tukoragwo na unreasonable projection cia revenue nigetha tukenie parliamentarians tondu OMP ni arenda project ikirwo budget ini riu na wandu atureca riri makauga niguo murenda si hata hii ni nyinyi ona ithe tinyo mukahe okura kana muimwe sawa sawa weka tu all right riu kwoguo it is too ambitious unrealistic and unachievable. In your own assessment budget ingirathondekirwo ta igana atia ukiringithania na iria ikuo ihinda riri kana uria tuge 4.5 trillion uria cirakihuthikire revenue collection na maundu ta macio mwaka uyu kungirathondekirwo igana atia ingirora wega kuri maundu thirikari kana political party iria irathana itangihota gucenjia gutire hindi thirikari ona iria igacagurwo next year ndigoka gucenjia commitment citu cia maroni payment of debts domestic and foreign debt kwoguo riu iyo ndiraroraga budget ino proposetwo ugitara principal na interest tugutumira kindu 2.3 about 2.3 trillion kuriha mathiri nuona weheretie iria 4.7 ni weheria hakuhe nuthu ya mbeca iyo kuriha mathiri kuri nyamo ingi cietagwo consolidated fund services iyo ni pension gutire president ugoka anyihie pension gutire president ugoka anyihie mishara commitment cia county government no muhaka riu kwoguo from an expenditure point of view kuri obligations contractual obligations tondu ndungicenjia appointment letters cia ruti ya wira kwoguo ungitara maundu macio ati maria matangicenje kana ngari no mwaka ciekirwo maguta thitima no mwaka irihwo rent no mwaka irihwo from an expenditure point of view
budget yake do 3.5 trillion would have made sense. 3.5 trillion. Tushoke thina almost 1 trillion. Wewe ushoke thi. Tondu uguo ndauga tushoke thi ri, iyo niyo deficit area yeho. All right. Madam Wangeshi. Yes. Nejwe turenda twambe tuikerie ni tuguka niguo tuigue na meciria maku ni budget ya muigana uhana ati uguo ringi ngirarutire wira. Tukwamba guikiria ro hanini turathie na mbere na tabarira ya baratha utuko wa umuthi tukiaririria maundu megemainie na budget ya bururi oro undu mwena watho wa kigina rugathengie mutambo. Titles are on the line. Rivalries are at their peak. This is the final stretch, where legends rise. Ronaldo! Sensational! And champions are made. From the Saudi League to the Bundesliga and La Liga. Recharge your monthly subscription today. Feel the pressure. Feel the passion. Feel the game. Every pass, every goal, every moment matters. Don't miss a moment. Renew your subscription and stay in the game. Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. Star Times. Enjoy digital life. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615 #. Kama invite yangu haikufika on time, but I'm glad to be here anyway. She was my rival, my competitor. We need to shut this business down. Hii biashara ndo kila kitu kwenye hii familia, nikufe ama nisikufe. Kama mbaya. We ni mnoma sana. One truth can break everything. Sit tight. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzee. Pia usisahau kuna ile uaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu. Samaki ya matope. Hapa ndio home za madogo ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Milele. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Kameme TV na ona arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtwarĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Ririkana no tũrathiĩ na mbere na kũrania ũhoro wĩgĩmainie na budget ũtukũ ũyũ. Kĩũria kĩrĩa tũrakĩenda kũigua maoni maku makĩgie korwo cha mũno twĩkĩrĩre kĩũria kĩu ũguo nĩguo tũgĩkorwo tũgĩkĩririkania mwĩroreri wa Kameme TV, na no twandĩkĩre ro harĩa Kameme TV Kenya mũtambo-inĩ wa X na Facebook oro ũndũ ũmwe na namba ĩyo ya WhatsApp. Nĩ ũranyita mbaru thirikari kwambatĩria budget ya bũrũri nginyagia ciringi trilioni 4.8
ni uranyita mbaru thirikari kwambatiria budget ya bururi nginyagia ciringi 4.8 trilioni. Iyo niyo budget iria ministry ya kigina heanite kana yendekithitie otoguo bwana STA kugwetete ni ati no enyihio no yongererwo kuringana na uria bunge igukiona maundu macio makihana. Bunge ni gacokereria muthenya wa rucio. Uyu ni undu mwa maria makire thiini wa list ya maundu maria magukorwo magikwo riu koguo no gugieterera na maoni maku haha ni mabata muno tondu ino niyo etagwo public participation iria yagwetwo ni CPA Wangeshi uhoro wigie gukuruhana thiini wa ndereti ta icio guo. Maoni ta mayo guo no makinyire atongoria kana ni uranyita mbaru budget yo nyihio kana ndikanyihio. Reke twambiririe oro hau uguo kiuri-ini kiu uguo ona tugetagira maoni ma muingi na nituorania na bwana ST kuringana nake aroro uguo. If the budget is overambitious, and I don't know your opinion, ni ugutuhe, but agikorwo ringi no ikorwo ya overambitious ri, what then should be the rough estimate ya budget iro reciria ati ni fati gukorwo ikihuthika bururi-ini ndigakuithie mukenya murigo? Ni toguo ndakwira ri, I mean the alternative government na ni ndakorwo ndauga atiriri, I wish no mutuhe muthenya ungi mutwitikirie tuonie nginya muingi haria screen-ini the expenditure tuci-interrogate wega niguo tuhote kumenya atiriri ino turario horo 4.8 they are very overambitious riniki na kimekirite haria thiini tumahe an alternative budget tuita alternative government tumathondekere tumonie it's possible na no kuhotekeke kwa kana balanced budget tondu ona tigo guo my friend aheana 3.5 twathondeka alternative budget you may find even it going lower than that. But why is the opposition not doing that? We are doing it actually, and that's why direra aria mebungere magithie mbere ya muhitukitie budget iyo mwambe muthikiririe experts, mwambe muthikiririe andu aria interrogate totaru nginya ndarora budget iyo reke nyambe ngwire ri twitikiritio gukomba mbeca cia development niguo Kimani no warora iria mabudgetete development ri I think mekirite around 828 no wathie borrowing iria mara budget ri matwikireire 1.07 trillion meaning marakomba nyingi koguo ni ta marakomba nginya cia recurrent totaru ngoro murauga ni 840 ni kumaanisha ona ithuĩ kigina kiria turarogota ri gitingihota gukita for development ni ta marakomba 100% ya development na magakomba more than 100%. Koguo nie kindu ingiuga ni riri ona taru he timu twinayo and we are coming up with an alternative budget tumonie ni possible tondu mutigiuka mugatwira ni 4.8 tuikaikara ningĩ ukigwa kwina supplementary budget na nĩngugĩte hau tukianjĩrĩria mekaga meguka magakuonia kigina magekira gikinene muno niguo ma attract even andu aria maroka grants na whatever moneke kigina ni turarogota kiingi na magekira expect no twathiathia nona riu nionka yahitukio ni bunge makarehe revised iria marehe maroka magaturehera kigina makanyihanyihia expenditure kongerereka koguo mara create room ya gukomba of which ni possible kuakna a balanced budget. Koguo nie ngauga atiriri I don't want to give an exact figure no ne joy wega between 3 to 3.5 ugwarauga tungikara thi we do away with some expenditure zingine zinawekwa for the sake of it na ndakoro ndauga atiriri article 223 ya constitution ni ugaga atiriri as in ogoro no ni ramaetikiria guthondeka budget iria itakavitwo ino yahitukirio na ni mureta supplementary gitumi niki he kaundu kangikika muteciragia no ka happen tuciitaga unforeseen kaundu teciragia nige ku happen kana kaundu unavoidable ni mwari mu budgetete no kaundu gaka kuringana na uria kana gatingihota gweterera ki budget iri ingi niguo mugagiukanaga supplementary budget ungirora supplementary budget ito muthi marekira indo obvious ti indo ati unforeseen kana unavoidable ni indo mungihota gweterera ginya budget iri ingi na tuka guthathaura budget mahuthiro ni kuona riri in those expenditure there are some expenditures they can do away with kana magihota taru athie in state house budget ri urathi ugakora he na expenditure mareta other operating expenses na wathie ni urarora ni mekirite all the expenses ginya kesi othe ni ihetwo as in that vote ni mekirite kila kindu no magacoka makahe kindu kingi kiretwa other operating expenses gikaheo over 2 billion ukarigwa atiriri
why is this na nikio matarenda na ni go insist Kimani tondu ni utwitire neno ni public participation insist juge atiriri ugorwa bunge aria me bunge they care about Wanjiku uria mathurire ni metikire gwika public participation on the expenditure kana mahuthiro ri ni metikire monie Wanjiku o niguo thirikari renda kuhuthira budget ni no maratuhea 4.8 o niguo marenda gwika atia kuhuthira niguo Wanjiku auge atiriri this one we are not okay with it this one no riu ehithagwo mukahitha and then mwahitha toni muramenya mami ndehota guka gwetha website ini cianyu ri mwahitha mwaga guciika public participation mukamarehera kindu tunaita finance bill na finance bill yo Kimani ona twathiite na mbere ino ni njuru gukira ya 2024 aborugamira hau ni tugukija hau ya finance bill ni mbaya ndirenda tulikiririo horo wa budget maundu maria tugubangite twariririe na maundu macio mothe ni tubangite before budget ithomwo tuguthie tugithomithagia maundu kwa kaundu so tutiurite muno bwana ST hena maundu meri mareyumiria haha uguo na wa mbere ni uhoro wigimainie na mbeca iria thirikari itanyite gukorwo ikiungania na ni ukugwetete oro hare gabere around 2.9 trillion mbeca iria cibangite gukorwo cikiunganio ni thirikari kugera magoti macio riu through finance bill and all that. Now the question is in your own estimate tondu no nginya riu tukihuthire meciria maku tondu wa utaramu uria ukiri naguo kuringana na uria economy irakura turari nawe haha bwana ST tukeririo horo wigi report irigite kurekererio ni KNBS na ikionania bururi ndureka wega maundu-ini makigimainie na wonjoria so then how do you think the government egokorwo ikihota kuongania ciringi 2.9 almost 3 trillion ni ngatho na hau okera ni handu hega muno tondu hau niho mathina maitu manjagiriria tondu kiria treasury tondu nio maba guthondeka kiria draft budget of course makeba guthondeka policy budget policy statement paper blah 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 hari assumption imwe mekaga tondu oto haria okiria CPA wange ciatonyeire ri ona ugithondeka your personal budget ri ni kuri assumption yumekaga tari we mundu wa wira ri assumption ina bemwe ni ukoragwo ukiassume ati ndukubutwo wira tondu ngikibunjwo wira no kubangaga pay slip niyo yuma 80% of your income yumaga pay slip ri tondu mundu anjagiriria na resource envelope mbeca irauma ku koguo riu national treasury mistake iria mamekaga ri mabisaga kiria revenue collection as a percentage of GDP growth makauga tura estimate utonga wa bururi uri ari 17 trillion ri mwaka uyu uroka ugukura na 5.2 riu no amenya iyo ni ya kuhe the top line ati ungihota kuungania revenue igana atia tondu ukurikana president aigira oya wathani oro uguo ri miario iria aragia muno ri augaga Kenyans na nikio ngwiciria ari so aggressive na ku increase magoti augaga mabururi maria developed ri kiria their tax collection as a percentage of the GDP ni na ku 18% to 22% na tondu turakenda gutuika ta Singapore na Japan na hau niho makoragwo na nginya West Germany na kuria kungiri no ithuĩ percentage itu ikoragwo so low about 12% ni undu wa the issue of tax compliance gukorwo very low riu koguo ihitia ria mbere rikoragwo ri ku overestimate GDP growth tondu hau wona wagwira hau na nikio wigua makiuga tutira tura expected girigasha ndina kuroria tureciragia ni undu wa weather na eyo no amenya girigasha uria affectaga maundu maingi ni tura estimated manufacturing ni gukura at 12%
manufacturing ni turonire ni one of the sectors iria very sluggish. Right. Riu koguo maundu manjiriria guthondeka, so if you get it wrong on GDP growth, you also get it wrong on revenue projection. Koguo ru maundu na nwamenya macio nimo mafomete basis ya expenditure. Koguo maundu manjagiriria kuhitana haria na wakiuria andu aya treasury and give respect na Kenya ni jaria takadera with due respect, with all due respect andu treasury ni athomu ogoro ni kuri andu qualified ni andu ara makoragwo treasury no riu ri these treasury people, they are working for a political government, right? Na budgeting is a political process, na nikio ngwirire budget ino ona no korwo yahota gukinya 5 trillion. It is an election budget. By the way, bwana ST utanehera hau, is it a political process mafurolini maya mangi mothe kana Kenya? All governments are, they are run by political parties. Koguo na wangecia ngikuria niki arenda giti mwea nigetha a participate in resource allocation. Tondu people don't seek power just for the sake of it. They want the power to influence resource allocation. All right. Koguo the budgeting is a political process. Tondu the government iranagwo ni politicians. All right. Na no thirikari iria njega ni ithikagiriria input ya politicians. No guku ni tukiguaga kuri mundu taragwo uri arenda gutarwo. No dina gweta maritwa koguo ndinginyitwo na muge agadali mehere ohoro akejoke hariwe mara CPA wa Ngeci o mathabu-ini macio ri riu twarikia angikorwo thirikari nega gikinyaniria gukiorogota ciringi trilioni 2.9 ri bwana Stine ne agenagia ni undu uria aikagia mohwa rimwe hena ohoro wigie deficit ya ciringi trilioni 1.1 deficit ni ugutariria hanini ukauga ni gap iria mbeca iria cita mahuthiro na kigina kiria urerigirira riu hena 1.1 trillion cirerekana thirikari ni ratanya either ni gukomba guku bururi-ini kana ikombe nja wa bururi kana hena njira ingi ya kuna ya kuihuria deficit yo. Actually reke njokie kiuria tugwire atiri ona no iprint mbeca reke yave gucokerie ngwire atiriri the reason why ukoraga always twina deficit budget ri nie njuga makoragwo makietha karum ga gukomba na he mundu tuikarite nake handu akinjira atiriri ati government ingika ati deficit through as in finance through taxes na borrowing. No na ningimwira borrowing ino ri turakomba tukarihana ki ito magoti koguo ni taradirira gu tax in advance cause gukomba ni wakomba no urakomba ukarihana ki thi ndukariho na magoti maria turarengwo. So are you saying gukomba ti gutiagereire? Let me tell you, gukomba tutirauga totaru ngoro wina ivataro na tawe ri he kaundu kangi gukirira wone ndire na kindu tha ici no nginya ngombe niguo hote kuhingia ivataro no ukarihana ki ukariho na mushara waku niguo wetereirio mushara waku kana ga profit gaku niko ukarihanako riu ngauga atiriri this thing ya ku avoid as in always twina deficit gakoragwo karumu kara create ka odious debt he kindu twitaga odious debt na hindi ngi ni ndakugwetereire debt ginya urakora ni nyingi ginya andu matiramenya ni ciakireke ngwire niki tondu Kenya ni twakinyire handu borrowing na taruona he andu ona andu akwara nyandikite ni njuni marerora ni ndimeraga atiri avoid gwetia advance wira-ini try to live within your means. Ongoro mushara waku ni wa 50 ka ni wa 10 ka ni 5 try to live within that tondu the moment waikara ukona ireke ngombe urakomba no kariho na mushara ucio koguo gutura karima-ini gathiri utagathira. No do you kana is the same position ni ST agikorwo nayo tondu twanakorwo twina ndereti bwana ST ngaigwo kiuga gukomba tiguru gukomba thina wa gukomba especially in the case ya bururi and actually I think even in the case of an individual ni uri okuhuthira mbeca icio
and possibly rĩngĩ ũkone hako na corruption. Example ndakwĩrwo na tawe mwenyewe ri no ukombe ukimenya gũkarĩha atĩa no ũkarĩha ona mũcara waku nĩma koguo ũrĩa ndĩrageria kuga atĩrĩ borrowing is not bad ona ithuĩ twĩ biathara-inĩ we live with borrowing nikĩo tũthiaga nginya bengi nĩ ũrenda kĩndũ na bengi igagũkombera no ũkamenya nĩ wĩbangĩte ũrĩa ũgwĩka atĩa ũrĩa ũkũrĩha no ningĩ ti ũtũre irima-inĩ rĩa mathirĩ rĩu ngauga atĩrĩ ndĩtwagĩa na deficit budget kuhoya no gukomba no nginya makombe na nikirona nginya tukiaria uhoro wa borrowing no tukauga atiriri ungitura irima-ini riu muno ri kana ugakorwo taruo nani ndingika budget yakwa ai nyone ndina deficit nene he indo njugaga giki no gieterere giki no nyihanyihie handu ha kugura kindu kiu rita rimwe njuge atira ai giki no gieterere rita riu ringi niwona no riu ugakora atiriri Kenya tutimaidaga so long as ni twekira ugakora nginya mundu arekira taru nikyo ndakwira next time ri tuhekanya tuke tumuonie riu expenditure kana mahuthiro maria me budget-ini yo tondu andu no maugire bu makenyita kiongo makarigwo what is this to tariu ri ndungiuka unjikirire taru ni other operating expense do nginya niki urenda gukahuthira ugakihe 2 billion arafu twathiathio ukaiguaga kwina supplementary budget kindu kiu nikirongererwo there is a lot of corruption kana ungumania we iguru muno Kenya na nikiorona nginya mbeca icio cirethwo cia kungumania no takorwo mbeca no cihuthike wega gukorwo na accountability na transparency ya mbeca iria mahuthira na nikio nginya tugithomithia kirathi tumeraga atiriri one factor itumaga andu mage kuriha magoti kana gikosago tax evasion ni kwaga accountability na transparency toru ngoro no mbeca urarenga takwo ni mundu okaga kauga atiriri ici nicio twarogota no niguo twahuthirire niguo tukiingira budget ri no andu makamenyaga icio ni ciahuthikire wega no taru no nginya tutire turarikie ma supplementary budget ni mo mau na ni twaheo ya next year riu tugutura gakiria utagate ina kakun tutakahota kwiruta tondu every time deficit budget ni tuheirwo deficit budget na nginya eno engi ona tutire turarikania nayo koguo ni ndirauga gukomba ni kuru no njuge atiriri takorwo thirikari no ni ekore yatwirite uhoro wa zero based budget magoka magaikara thi makamba makainterrogate expenses iria marenda makona giki nikio turakore totaru ndungijira atiriri ura budgetera expenditure ya 828 million development ugacoka ndaingiro budget ini yo ngona haria ha maroni ri uranjira ni ugukomba development ya 1.something trillion iyo niki githu already ndwaingiria thire-ini of which ni ungirahotire kuwakana kiria wina kio. All right. Yes. No tukire oro hau uguo hakigimainie na uhoro wa mbeca iria ringi citaramenyekana either ni gukombwo no riu ni ciragibatarania niguo kuihuria ithabu riria ria 4.8 trillion hari na mbeca iria cirabatara gukombwo guku bururi-ini estimated to be around 900 billion bwana ST na mundu no ende kuyuria atiriri out of 1.1 trillion 900 billion cirakombwo guku bururi-ini two questions why is the government having an appetite ya gukomba guku bururi-ini no ina appetite and then the second question ni gathina kena guku nja kana niki tutingihota gukomba na kuja ndwe gukomba na kuria nja ni tuge the international money market ni rabire iragagio ni undu wa bara eno irathie na mbere tondu the othe turakinyete handu na gikuyu ngita atia monetary policy easing na gikundi ngimanya uria ungirita uria ma central bank thiini wa thi yothe maranjiriirie kuguithia interest rate nigetha ngombo igie raithi nigetha andu mahote kugura gukomba mbeca raithi nigetha economies ciambatire na ni turonaga central bank ya Kenya niguo ekoretwo igika all along ginya central bank rate igakinya rakinyete ke 9 I think it's 9%. No rukuma bara eno yaumira ya US Israel Iran na maundu maria mathogothogo iria ekoretwo ikuya maguta kwambatara na no amenya maguta nimo madrivaga economy ciothe cia thi riu
inflation expectation thĩinĩ wa thĩ nĩ atĩ inflation nĩ ikwanjĩrĩria kwambatĩra, na nĩ tuonete taruo na Kenya treasury bill rate nĩ iranjĩrĩirie kwambatĩra, na tũra expect mweri kenda June rĩrĩa Central Bank Monetary Policy Committee igacamania either nĩ makapos kana manjĩrĩrie kuongerera rate ĩyo. Kuoguo Kenya nĩ yambire kwamba gwĩtigĩra ũhoro wa Eurobond, tondũ na Eurobond iria ciramachuaga iria ciambĩte gũtũscare mũno, twakombire ingĩ cia goro kũrĩha icio cia machuaga, na kau nĩko kamũtindo karĩa thirikari ĩno ĩnako. Anyway, give the devil its due. Thirikari ĩno nĩ very creative. Gwĩciria in financial engineering they are very creative. Tondũ na nũkuona rĩu nĩo marokire na kĩndũ kĩretwo securitization, ongoro nĩ maguta fuel levy, mũgakomba mbeca, mũgakomiti future revenue in advance, mbeca cia ma stadium mũgakomiti. Harĩ kĩndũ rĩu nakĩo kĩretwo switchboard, nĩ waiguire ndagweta last time. Ta rĩu kĩrĩa wiki ĩno harĩ board ĩramachuaga ya 10 billion, andũ maraĩnikarĩnjagwo ma-switch manengerwo board ĩngĩ ya mĩaka 8, andũ mararega. Thirikari ĩrendaga andũ mena bilioni 10 ma-switch moyo ĩna goro, no andũ nĩ mararegire. They only got 4 billion interested investors. Kuoguo the international market is not conducive for borrowing. Kuoguo angĩkorwo na kũu nja ndũngĩhota gũkomba rĩ, you turn to your domestic market. Na ĩyo nĩ ĩramakia andũ, ona Kenya Bankers Association, tondũ thirikari yanjĩrĩria gũcompete na the ordinary mwananchi gũkomba, interest rates cigũthiĩ na igũrũ, na mwananchi aremwo nĩ gũkomba. Economy idrivagwo nĩ consumption. Rĩrĩa ordinary wananchi mararemwo nĩ kũburiza kana gũkomba mbeca nĩgetha mahote kũhingia mabatara mao ma o mũthenya, no kĩo tũtangĩhota gũcreate mawĩra na kĩ. Point ĩngĩ ya bata mũno ũhoro wa ngombo, na kĩrĩa Kenya tũraremererwo nĩ kũrĩha ngombo nĩ kaũndũ kamwe Madam Wangeci agweta. Ũngĩkomba mbeca for consumption even at a personal level, nĩ ũkagĩa na thĩna kũrĩha. No ũngĩkomba mbeca improve your income earning capacity, ta rĩu rĩrĩa gwathondekwo barabara nĩ mwa improve competitiveness ya bũrũri wanyu gũkinya indo thoko-inĩ. Ta rĩu gũthondeka SGR na roni, it's a good thing, tondũ ũrĩa indo tũratĩkaga wiki 2 gũtwara Mombasa nĩ tiatuĩka irathiĩ na one day. Nĩ kuonania avocado icio igũkinya China na ihenya, koguo nĩ mũkũhota gũcompete na avocado iria irauma mabũrũri marĩa mangĩ. So koguo roni nĩ rwega if it improves the capacity ya bũrũri ũcio kũ-improve ũtonga wao. No rĩu mũtino nĩ atĩ ithuĩ tũrakomba mbeca cia kũrĩha mĩcara, cia kũrĩha pending bills, cia kũrĩha pensions na maũndũ macio, na nĩkĩo tũgũtũra irima rĩrĩ irima tũtikuma na ihenya nginya tũkagĩa na thirikari ĩrĩa yũĩ ũrĩa President Kibaki na President Uhuru also did it. Marũni marĩa Uhuru ekire, you can point ukauga rũni rwa European Union rwathondekire bara ĩno ya dual carriage. Ĩno nĩ ndemu yakirwo na rũni rwa kuma kũna. Koguo you are improving the capacity of the economy to earn money. Koguo loan repayment become easy. But unto you, if you borrow money to buy a presidential jet, you have a problem. Alright. Ũmũthĩ Minister wa Kĩgĩna John Mbadi neuma na gĩikaro na andĩki a mohoro kũgeria gũgĩthathaũra mamwe ma maũndũ marĩa marakĩyumĩria, of course finance bill na nginyagia ũhoro wĩgiĩ budget, na nĩguo tũrĩkie ũhoro ũyũ wa budget nĩguo tũgweta igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ finance bill. He kaũndũ agwetire maũndũ merĩ marĩa ndenda ũtũhe meciria maku na njĩra nguhĩ tũingĩre finance bill. Atĩ budget ĩrathiĩ na mbere yambatĩrĩte, reke ndĩmĩthome na Gĩthũngũ. The budget is increasing as a result of debt service.
Tondu ni tukire no horo ucio wa kuriha matako tu mathire nikio budget iraneneha. Do you agree with him? Na number 2, thirikari in a limited way of raising revenue due to public concerns over high taxation. Of course, na nidakwirira atiriri hapo sikubaliani na yeye no gwire riri nikio taretekaniria nakio he maundu macio meri gutikindu ndiretekaniria nakio nake ciothe gutire kindu ndiretekaniria nake hindi yo ngindari ha nindakwirire atiriri Winston Churchill augire atiriri ndungi overtax andu aku to prosperity kana ndungi ongerera magoti andu maingi niguo kurie bururi nita kuingira ndo-ini ukanyita mukando ugacoka ukageria kumioya na iguru niki taxation ri kana uhoro wa magoti ni ukoragwo wi very counterproductive na reke nyambe ngwire riu ona andu makinegenaga ni ku overtax ri badi ni CPM mwenzangu na ni agirirwo kumenya atiriri kuongerera magoti gutingikuria bururi actually niguo andu mahinyiririkaga muno makiria na nitukurora hau muno twakinya he finance bill riria wongerera magoti ri taru ni ndona nginya electric bikes ni irongererwo 16%. Riria woka wongerera indo icio tax ri umenye nie ta mwendia kana ta trader ndingitikira kuhinyiririo ni tax iyo tondu no nginya thondeke profit yakwa kwoguo tax iyo yongererwo kana igoti ri njikagiria the final consumer na nikiorona maguta mongererwa iguru ri mathie na iguru ri mwene ngari kana matatu ona ri marongerera fare kwoguo uri araumia no ni Wanjiku tumitaga tax shifting tax iga shiftwo we final consumer ya shiftwo we final consumer ri purchasing power kana hoti wake wa kugura indo ugathie thi kwoguo ni ugodi na ga supermarket gakwa handu na ni ndirendagia indo muno riria Wanjiku aga hinya wa guka kugura indo ri kwoguo nie muico wa mwaka ngoni ndirendagia milioni 5 gwikora ndina milioni 3 kwoguo sales yakwa ni ciagwa na ki na milioni 2 milioni 2 icio ciagwa urigarikania atiriri bwana Ngujiri icio milioni 2 ni ndingiraciriheire 30% ya tax ni ndingiraciriheire VAT 16%. Kwoguo thirikari ni ya lose 30% he 2 million na yacoka yateke 16% he 2 million. Riu ni undu wa kuongerera igoti riu he Wanjiku ri ugakora economy ni guthuka na irathukana handu ha kwagirira tondu riu ni ndamba sales yakwa ciathie thi kwoguo tax ria ndirarihaga ndihota kuriha ringi na tondu Wanjiku riu aga hinya wa kugura indo ri gwenderia u tondu nginya ndaigua nginya mitumbo nayo no irongererwo VAT kwoguo ngauga atiriri badi ndimwire atiriri me kugia na hinya wa kwaga gukorect tondu riria wongerera andu magoti na ni oyo uguo nogo ni iguaga gikuyu anjiguo muthi overtaxing your people cannot lead to the country to prosperity. The economy inakuwa mbaya, inakuwa unsustainable. All right. Number 2, choke ndimwire atiriri habere ni ekugite ni uhoro na ngombo kureha mathire riu ri na ni tugukiuge to turageria kwaria in a very simple language niguo kila mundu understand ri ona ni ta korona ni wageci nginye handu nyone mathire makwa ni maingihire muno njagirirwo ni gwika atia I have to reduce spending to do that is the only better way maundu maria ndingihota kudua we with reke ona cover day he musivi juge ne joy there is a better tomorrow no reke aipunguza this but when you reduce your spending does your budget increase? The budget does what I'm saying reke tuge income yaku yuma 200 and then wona mahuthiro maku ni 220 ria wanyihia mahuthiro maku na 20,000 ndona cokia 200 kwoguo ni wanyihanyihia mahuthiro maku ni wehega power gaku ga purchasing ni gathie iguru to ni wa reduce your spending but you see argument haha ri taru uguo kugaga uhoro wa kunyihia spending neguo rege mathire marihikeri argument ya badi haha ni atiriri budget ni kwambata irambata tondu na woka taru nikyo ndakwira atiri tuhe muthenya tuke tu interrogate mahuthiro mau mao budget ira haicio niki
mahuthiro it is spending to taru ndungijira ni uranyonia budget ni ukanyonia atiriri development expenditure mwaka uyu ni 800 ugacoka goko kanyonia atiriri ati ni ura plani gukomba 1 point uragikomba makiria ma spending yaku niki kwoguo riu nikio ndirakwira tuke tu interrogate tuone hau niho maundu makirite ki na nikio matarenda a Kenya ma interrogate mahuthiro mau mao tondu the moment twoka hangoji na ni ukanjira the next debate tugakorwo nayo haha ono turehere andu acio a thirikari ha tuikare thi nao tumoria atiriri expenditure ri ungitwira atia urenda gutumira 800 ucoke onjire urenda gukomba development ya 1 point iyo difference ni yaki kwa hivyo ngoro rako urakomba for recurrent expenditure ndiagituika unconstitutional ndwambia tigane nayo ukombe as per your expense. Alright, tondu no agwo tohoro wigi magoti reke jigue meciria ma bwana ST ohoro wigi nginyagia finance bill umothe turenda twambe tukorwo na general overview Madam Wangeshi then as you have made the request no tugukorwo twina show cikurumirira cia guthie specifically into those issues but then magoti maya niguo ma finance budget ino bwana ST ri wa mbere no ngwenda kuigua meciria maku generally ma finance bill ya 2026 uri hana jiguire CPA Wangeshi uga ati ne njuru gukira ya 2024 I don't know whether you hold the same view but even as you do that badi omothe gikaro-ine kiu uguo heka undu ugire ati thirikari ne avoided punitive tax yani magoti ma kuherithia andu na instead igakorwo simplify tax administration ndeciria tax administration ni kuga uria igathikite magoti hapa na pale what do you think about that? Twambe tuyurie ndiye kana Wangeshi no uririkane president wa America ucio ndiye kana ni Bush kana ni Clinton werire andu read my lips kuringana na uhoro wa taxes riu is and with due respect to CS Buddy because he's a fellow CPA Kogo is a professional colleague no riu do we trust him kuma aigira office iyo ri no ria ri critic wa thirikari no ria he was a superstar in critiquing the budgeting and finance bill when he was on the other side no ri waigira ri aria in the year na ha ni ho ndiramuria can we really read his lips, can we trust him? Atwirire nao nigetha tondu ni tuiguite kiriro kia wa Kenya we have listened to the ground andu aria othe maanaga less than 30,000 ni turamehereria pay as you earn koguo maririhaga zero na nginya president agithie micemanio igana ona gwikira ndeto icio mukonde riu tondu finance bill ni already ni published actually umuthe niguo uma muthenya wa mwisho thaa 11 go submit your views on public participation ni hari uguo magwetete na boss yake ati pay as you earn ni kweherio completely kuri andu aria othe managa below 30,000 the answer is no so do we trust them the answer is no at the moment you lose public trust anything else that you tell people uhanota kadewera twirire with due respect for a few days he was a superstar ati mundu uyu guchallenge authority na no rume uguo ri iyo ni njamba ya bururi kumbe ni gucoke kunjwo ta nguku riu nake Badiri atwirite wega na andu maga celebrate of course Wangeshi na nie na andu aria angiri ni tuwi ati mundu uria wothe Kenya oanaga nginya umuthi na andu aria mwina pay slip ongoro ni ndirahenania mutume SMS mundu wothe oanaga below 24,800 the pay as you earn is zero actually bwana ST hena miario yake niguo specifically tumuquote agikono twamukire miario yo ya John Buddy akiario horo wigie pay ngwiciria ni tugukorwo reke twamukire miario ni propaganda twina cio on 5% reduction in pay
I believe this one follows the earlier proposal of making the first 30,000 employment income exempt, though this did not make it to the finance bill and is still being explored by the technical team. Ngwĩciria no yuma mĩario mĩkuhĩ no nĩ ratwarana na ũrĩa ũrauga na press conference erigite tondu ni oririo ni andu a press niki uria waugite ati andu aria maranitha less than 30,000 ni mekwehererio pay as you are niki tari finance bill uria araugire turonire tweka uguo ri tukugia na ihoro ria 30 billion Wogo, it is not about the welfare of citizens, it is about the bureaucracy, the government getting money to do whatever it wants to do. Joke hihi gwete kaundu kau okuturia kiugo kuritio wa Gichingi ongerera Badi akiuga ati budget yu irakinya 4.8 ni tondu 2.2 trillion ni cia kuriha mathiri kiuria kiria mundu mwega na mundu transparent agerirwo ni kwira andu ri kiria mathiri maya tondu ithuĩ logically twi Kenyans turamuria mathiri maya mwekire atia namo cira wigoti-ini ubairitwo ni civil society na senator wa Busia Omtata ri oro wa Odious Dent ri kiria the government is defendant na thirikari niyo itarenda ku disclose kuria mbeca ciathire ni turonire hindi ingi thirikari iraconorirwo muno ina committee monanitie roni kuria rwathire gukonania milioni kindu 300 ciari cia Kenya Power na Kenya Power nao makauga ithuĩ tutire mbeca ta icio tuonire koguo mbeca nyingi ona ici tondu turaremwo ni kuriha mathiri niki angikorwo mathiri ma ni matumirirwo uria turona taru bwana Ngũnjiri Thika Super Highway gutire mundu toi yakirwo na roni rwa 32 billion from African Development Bank kiria Outer Ring Road yakirwo na 12 billion from Africa Development Bank no ngithio guo miradi mingi ni uguthie ukionaga funded by European Union, funded by so and so, no mbeca ici ingi cia Eurobond wiguaga tuorio ciathire ku nobody can tell you where that money is na nikio twina thina wa kuriha mbeca icio riu tondu mathire no muhaka marihwo ri what were the other options available ni uguo turauga haha na tugutura tuga uguo nginya riria Jesu agacoka kuri expenditure jugire utangihota kuhutia na kuri expenditure twitaga discretionary taru ofisi ya thirikari to muhakereyo madathi na ki ofisi ya thirikari to muhakoro madi urehagirwo ihwa to nie ria ndari thirikari to ndari cheo kinene gya kurehagirwo ihwa every Monday ni ndaugire ndari mundu munene ndari scale S I was a director so I was entitled to those nice things ni ndaugire ngurirwo ihwa ria plastic ikarage ihwa ria plastic for 6 years tondu I thought it's wasteful at every Monday ni urareherwo ihwa and then wakinya cheo kia director kana deputy director we thirikari ni mundu akoragwo entitled to 6 newspapers riu niguo ndoragia nyandikitwo thomage ngatheti nie ngiuga ndirenda go business daily no ndarehagirwo koguo no eherie maundu maingi muno thirikani wasteful expenditure no utahota kunywa cai gwake ati no mwaka tukuhe cai na iria koguo we can scale down the budget to live within our means so that we stop overburdening Kenyans with the taxes na wa muisho na ni tugite last year na no tukauga wona riria riothe tuikara gogitwitaga angikorwo ni hari kindu kimwe gitumite Kenya tukorwo tutari very attractive for foreign investment na ki ni unpredictability of our tax policy tondu to mafururi maingi matikoragwo na finance bill every year so we don't require finance bill every year. No, it's not a mandatory. All right, ngwiciria ona nwacokia kiuria kimwe ngwendete kuria kana finance bill ino ni mandatory every year
But then like njoke hariwe CPA Wangeshi tondu ni ukugwetete ati finance bill ino ti njega especially in comparison na ya 2024. Yes. Na ngwiciria around 2024 I might be right or wrong. Ngwiciria niguo kwahanita Kenya makuoko uhoro wigie finance bill. So then ni maundu mariku maya hihi tameri uguo ngigweta mari uraigua maya matinoka wega. Riu ona mbere ya gwetete uguo waigua ri finance bill to nginya na tondu finance bill ikoragwo i proposed amendment ni undu wa kuhota kuongerera mbeca cia go finance the deficit iyo turaririria njuge atiriri finance bill it's not a must. Finance bill no ndirakwira ni njuru pio gukira nginya ya 2024 mageretie ku affect an individual person like you no ria mekite ru maingirite biathara-ini small businesses even turia tunini vio biashara nene biashara icio no menye ru andu aingi mokaga Nairobi kiroko aria mokiraga guko koraga mundu cia aroka wira na ni andu aya mena kambuni na mabiathara mamandikite taru for example taru no ngejuria maybe ka biathara gakwa ndingiago andu kathanya ndikite kwoguo mundu okiraga okite wira riu uria mareka nyambe wanjira gwete tundu twire no ni maundu maingi muno ni ura tutari na time nyambe gwete kaundu kamwe na kaundu kau ndirauga maga guka expurge from the finance bill yagirirwo rejectwo in totality. He section marenda kweheria section 42 na hena section 49 marenda kweheria from Tax Procedures Act. Ya mbere no mareheria ni riri mararehe uhoro wa double taxation besa imwe ciga taxo maita meri reke ngwire kurathia atia taruwe ungikorwo wi muhuri wa biathara ri no moke maku appointa mundu twitaga withholding tax agent. We withholding tax agent ni kwirwa atiriri doka wagirirwo kundiha ni ndakwenderia kindu ukindiha ri uka withhold kana ugatigwo na mbeca nini cia thirikari taruo ngoro mbeca icio wandiha jagirirwo kuhe thirikari ciringi 10 ngatigwo nacio riu ri ugatigwo na ta igiri ciringi igiri ukamanengera na niga mariha ciringi 8 kwoguo manyita ke ciringi 10 no riu ri ungoro we withholding agent wage ku withhold kana kunyita ciringi icio igiri ri nie ndoka ri ngariha sisi othe ciringi 10 gwe kweyari kwoguo gutibesa keyari mate tondu ndamareha ciringi 10 ciao no riu marauga atiriri ati waga ku withhold besa icio ona ngoro ni ndamarihe ciringi icio 10 no gwitwo nawe urihe the principal tax iyo ni double taxation kwoguo kuu ni kuraga biathara ndaugo na nikaba magira introduce riri by CPA mwenzangu ni egukwira onikaba magira introduce makauga kwina fine tugakuhuraga waga gwika atia ku withhold. Alright. Aya magacoka magoka makongerera kindu kingi iyo ndirakwira iyo ni section 39 marenda kweheria kwina kindu kingi tureta section 42 section 42 riu reke ngwire iyo wona mbeheria he Tax Procedures Act andu a biathara ni mathira na aria meroreire ha mathikiririe wega marauga atiriri section 42 acha kwanza ni wasome ndio exact more the section ni section 42 tondu wajira gwetio tondu twamukire kiuria section 42 subsection 14E deletion of post litigation tax enforcement provision. Gaka niko kada karitie muno na niko ndego gaka no gatume rejectwo in totality. Section yeno irauga atiriri ugorwo KRA ni madumira assessment taru no maikare wone watumirwo kimarua ni KRA wirwo ni turakudai ciringi milioni 2 we wona urigwo ciumire ku wina right ya ku object ugathio kamera pana mimi sijui mmetoa wapi 2 million ukamahe documents yaku na kila kindu masirorai makuheaga kindu gitagwa objection decision we moka makwira itua ritu twatuo we either wetikanie nao kana uregane nao wetikania nao ni sawa urihe waga gwitikania nao ri ugathio ka appeal tribunal na nginyo na tribunal yo egi ukeheane mawoni mayo ri kana judgment yayo wigwe ndu inatuika satisfied ka ndu na iganira yo agerirwo thiku high court no case yo igithikiririo assessment ino mari magutumeire ndwagerirwo ni kuriha o nginya case ithikiririo nginya determine no riu marenda kumieheria niguo mauge we watumirwo assessment ni KRA ukareha either wina appeal matigweterera ruling ukerwo rihe besa icio. Alright.
Taruhe na kesi kwa marenda kweheria principle a constitution ine at everybody is assumed innocent until proved guilty. KRA ikorago tuika you are guilty until before you are even charged. All right, abonyitire oro hau uguo. Twambe twamukire kiuria kiria tukuranetie niguo twamukire maoni meri matatu uguo. Kiuria ni wa kiu ni uranyita baru thirikari kwa bateria budget ya bururi nginyagia ciringi trilioni 4.8. Ni uranyita baru thirikari kwa bateria budget ya bururi nginyagia ciringi trilioni 4.8. Maoni ni twamukirite kugerera mutambo wa Facebook Kameme TV Kenya, kugerera mutambo wa X Kameme TV Kenya, ona namba ya WhatsApp na mobi wa cigene gukorwo gitumenyithia maoni meri matatu guo oro haho guo mbere ya atumenyithietie mundu gwitwo Mwangi wa Forward Sacco aranjira ati ni aturumireire wega na ni arakirumirira ndereti, ni aragithoma githomo kiingi muno kigimainie na uhoro wigimainie na budget na maundu ma finance bill. Leke neane mwaro uyu kuri mobi wa cege atumenyithie muingi urauga ate mobi. Nĩngatho mũno makĩria Kimani wa Ngũnjiri. Nĩ wega tũkorwo tukioya mawoni maiganona kuma kũrĩ arĩa mararũmĩrĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgĩmainie na mendekithia mawatho wa kĩgĩna oro hamwe na budget. Tukĩmũrĩka mawoni maiganona maria maramurikwo kuma mwena wa Facebook, kuma mwena wa X, namba ya WhatsApp 0791084724. Mundu gwitwo Devi we mwena wa Rimuru. On the option of tax collection, if unaona what the tax is doing, hatuna shida kutoa, but haiwezi kuwa we are paying such high taxes and then they are lining up our parents wakiwapea bursary. Alafu let's not talk about salary. 45% of budget ni mishara. Thegio muno makiria Devi undu wa mawoni mau. Mundu gwitwo Mwalimu Maina Junior kuma Karatina. Hai Mbaratha, ataramu wa budgeti aria mari Mbaratha ũmũthĩ ni maratuthomithia wega iguru ria 4.8 trillion. Ani twamenya ati iri iguru muno na kwina njira nyingi igĩmĩcokia thĩ. Thengio mũno makĩria nĩ gũtambũra ataramu arĩa Kimani enao mũthenya wa ũmũthĩ. Francis from Nyeri urauga we're actually budgeting beyond our means. This is not time to think of any additional taxes to impose on already impoverished Kenyans. This is absurd when leaders are living expensive lifestyles. I say no to this punitive finance bill. Ucio Francis akiregana na finance bill ya mwakoyo. Kimani wa Ngũnjiri ndiramenya mawoni mau nĩ gũkorwo ũkĩmakuruhania mũkĩtiriha na ataramu arĩa wĩnao Kimani. Nĩ ngatho mũno mũno, macio no mamwe ma maoni gatagati-inĩ ka maingĩ. Tũrageria kũiganania mathaa, tũkageria kũrehe nginya public participation thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩguo tũgĩtigĩrĩre atĩ tũtikorwo twĩ handũ twĩrwo atĩ public participation ndĩkagwo haha uria gukoretwo gukirikana kuria kungi. Riu ndenda tuge cigo citu cia muthia maoni macio nguciria ni twamaigua uria marathie uria Kenya mareciria tukiuga ciugo cia muthia ndereti ino ni ndaihu tondu maundu ni maingi muno thiini wa finance bill na ni tugwetha giikaro kingi oro ta giki niguo tuthie na mbere wa kamuiria budget ithometwo no nginyagia turegia na giikaro kingi gia kwariria maundu maya uguo. Meciria maku mahana ate iguru rigi maundu macio magwetwo ni ya Kenya na ukiheanaga ciugo ciaku cia muthia na njira nguhe? Ni ciugo ciakwa cia muico ri I hope ni tungihota kumithathaura wega finance bill no wakiuga ni ugutuhe time no njuge undu ndira note na thirikari no ri thirikari ino ni ngoroku na njira iguru muno to tariu kesi ira ciothe twacindire igoti-ini kesi cirario horo wa magoti na taxes tugithie nginya high court tukimacinda riu maracicokia through finance bill magoka tariu ngo ni marucire case toguo marario horo wa interchange fees kuongerera igoti matwathire igoti-ini magicindwo riu marenda gwikira wi watho
na hena maundu tamana kana matano ma kesi cio macidio kesi ta inya kana ithano maracicokia through the finance bill. Riu ngera andu atiriri ino finance bill ona tutarikitie kumutaririo na tugithathauraga it must be rejected in totality. Tondu na mageria ku expurge indo ici turauga ti njega ri igutigwo i shell na to nginya tugiage finance bill every year. Yes, thank you so much. Bwana Esti, wakwa no jugire magoti no mwaka turihe magoti no mwaka turihe na twariha magoti ri tworia ciuria mbeca iria iratumirwo ri ni kuonania twi unpatriotic kana twi patriotic. Ni riria twa hold thirikari to account ni kuonania twi patriotic, ni twendete bururi-ini witu. Koguo twi tayari kuriha magoti na ithuĩ tukoragwo twi macho tukoria ciuria mbeca citu iratumirwo atia. Koguo na thirikari ituike sensitive ke engage Kenyans. Kenyans riu 21st century Kenyans mahinda maciaria itu riu ni andu oge ni marahota ku interrogate maundu na tafadhali CS badi tiga kuhenia Kenyans. Haria ithuothe turi ma CPAs na riu turi andu aingi muno ni tura sensitize andu uma kana maheni ma ndeto cianyu. Koguo thirikari ina opportunity ya ku engage Kenyans tondu bururi uyu no ithuĩ turi waka na tukwenda bururi wina thayu. No bururi ndwakagwo na gukuithia andu mirigo ya magoti unnecessary. Na mwahuna tigai utuonia nda. Alright, gweciria hau no hega ha kurekereria maundu ni maingi muno tungienda kwaririria utuku wa umuthi. Ndereti ino igimainie na magoti hari otu maundu tutanahutangia uguo na ni njui no tukugia na mweke ucio wa gukorwo tukimahutia maundu macio uguo na no wega tugakorwo turi na inyu niguo turuti oro haria twatigira to ni njui ni tukaririkana ithuothe haria twatigira. Riu ni tukwenda tucokie ngatho muno kuri we mwirori wa Kameme TV na aria othe makorwo magitwarana hamwe na ithu thiini wa ikereka riri ria Ndereti na ikereka riri ringi ndenda kuri neana kuri Mumbi wa Chege niguo nake atumenyithie bururi uria wa Gitinda. Tugithii uguo ora na mbere tugithii na mbere na tabarira ya baratha ya Kameme utuku wa umuthi. Ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri, raria wega. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. From 11th June to 19th July, everything can wait. The FIFA World Cup 2026. Get DSTV access for as little as 1,450 Kenya shillings today. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
Do you know what's inside that prepackaged food? Those unhealthy ultra-processed foods high in sugar, salt, or unhealthy fats can lead to diseases. According to the Ministry of Health, approximately 39% of all deaths in Kenya are as a result of non-communicable diseases such as obesity, diabetes, cancer, and high blood pressure. The foods and drinks we consume every day can affect our health more than we realize. Clear information on packages about what's in our food can help us have a healthy diet. From the Food Policy Coalition Kenya. Chair, you know, Gen Zs have put us at a very good point as a nation. Yeah. You can imagine how we now discuss things. Kuanzia saa hii hadi Tuesday the finance bill. Some of the things that have been picked as things that are not pleasant, or that things that Kenyans don't want. One of them that have become very prominent is the excise duty on phones. Mimi hata sherehe msiniite na chambua finance bill. The government to see what can be done to alleviate the high level of statutory deductions on employees' payrolls, because that also puts pressure on businesses. The cost of doing businesses, watu wangu wa SMEs, na pia watu wangu wa digital businesses, watu wangu wa crypto, na deo wanawakujia pia nyinyi. Na by the way, nasikia wanadai kwa access hadi M-Pesa. When will we cut our cloth according to our size? Why are we living beyond our means? Tupatane Tuesday from 7:30 to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Tuchambue finance bill. Wewe. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Amukira ngeithi ho rĩngĩ we harĩa hothe ũrathiĩ na mbere gũtwamũkĩra gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ gũtwarana na ndereti ĩrĩa twakorwo nayo. Nĩ wega kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩrika mohoro-inĩ maitũ, na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa baratha. We are alive to the fact that the options of raising more taxes are limited. Minister wa Kigena John Mbadi kuga budget ya mwaka wa 2026-2027 ndiongereire mũrigo kũrĩ Wanjiku. Minister munene Musalia Mudavadi kuria Kenya mehotore
kuona thogora wa thitima na gas ni uguthi iguru. Na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikiria kwamba hiyo mambo ilianza hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. President wa Kana Uhuru Kenyatta kuria tongoria matigacokie bururi haria wari mwaka wa 2007 na gutheremia mĩario ya njatukano. Okorwo nĩ thibitari governor ko nĩ ambassador wa mbere, okorwo nĩ Kenyatta Hospital Kasongo no wa mbere guthi haria. Na kamiti ya ithurano kuhitukia ateti atatu umuthi kuhuranira giturwa kiu guku eri magitanywo gutwara maratathi mao muthenya wa rucio. Mutawari witu na njira ya cieko ni wagaki wa Muthoni njitagwo Mumbi wa Chege gatho o ringi ni undu wa unyitaniri waku. Minister wa Kigina John Mbadi ni ateteire mendekithia ma mutaratara wa watho wa Kigina wa mwaka wa 2026 akiregana no horo ati mendekithia maya marongoreirie kuongerera magoti makiria hari Wanjiku. Kuringana na Mbadi ang'etheri ya thirikari makoretwo makihujia muhuhu wa ati magoti matiganite ni marongererwo indi maundu maya matire na uma o bothe riu akiuga Mukenya ni muhatike kuigana ni magoti na thirikari ndirabanga kumutitikithia murigo makiria. Toria mwandiki witu Bataro wa Mwangi aratariria. Ni minister wa Kigina John Mbadi uria umuthi waranĩirie na andĩki a mohoro agitetera na njĩra nene mendekithie mawatho wa Kigina wa mwaka wa 2026. Rĩu Mbadi akienda gũkararia uge wa ica ikuhĩ wati mũtaratara ũyũ ũkirie kũhatĩka Wanjiku na magoti makiria. Mbadi aitĩka kũrara kuo nĩ atongoria makiria kuma mwaho wa mũng'ethanĩro arĩa arauga nĩ marahĩtithia Wanjiku na kũmũhe maũndũ matarĩ na ũma na matarĩ mendekithia-inĩ maya. Umwe wa maundu maria areganite naguo ari ati thirikari ni rarehe igoti hari thimu cia moko indi Mbadi akauga mendekithia maria mariho ni makuhuthia igoti ria thimu undu umwe na igoti ria ngari. These taxes and levies cumulatively create an aggregate tax burden of approximately 55.5% within the current mobile phone taxation framework. 55.5%. On the contrary, the proposal under the Finance Bill 2026 seeks to simplify. So simplicity that I talked about seeks to simplify the existing structure by replacing the current fragmented framework with a single 25% excise duty collected upon activation of the phone. Undu ungi ukoretwo ndereti-inĩ nĩ igoti kũrĩ Akenya arĩa memathagira umithio na kũgeta ngumo yao nenda-inĩ kana content creators makiria arĩa marathũkũma nenda-inĩ ici. Thirikari ikiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 5% kĩrĩa kĩrerĩkana kĩrĩ mendekithia-inĩ maya no mũhuhu mũtheri. We are alive to the fact that the options of raising more taxes are limited because Kenyans have complained loudly before of high taxation. We are also aware that we have limited options in borrowing money to finance our budget, which continues to increase, especially as a result of debt service cost. We are very innovative and creative in this finance bill. How? We are focusing and we've gone back to the basics of taxation. The basics of taxation ensures equity, ensures fairness, and ensure simplicity. Oho Mbadi ni agwetete ati mũhuhu ũtarĩ na ũma nĩ ati mendekithia maya nĩ maratanya kuongerera ngarama ya ũhũthĩri wa M-Pesa na njĩra ingĩ cia gũtũma mbeca na njĩra cia thimũ. Rĩu minista ũyũ akĩũria mũingĩ gwĩthomera mendekithia maya nĩguo gũtaũkĩrwo nĩ mũhatarĩ gũthiorwo nĩ ateti. Let those MPs file amendments which they think is offensive about the bill and I will support. But as it is, no one has come forward to address me with concrete evidence that the bill that we took to the National Assembly has issues. That is why now you hear leaders as senior as Stephen Kalonzo Musyoka, His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, now talk about something that is nowhere in the bill, just to whip up emotions and take people to the streets for his own selfish interest, thinking that that is what would motivate people to start singing with him one time.
Kuona hau kabere Mbadi ni akoretwo eranira kunyihia igoti rĩa mĩcara kana pay na indi ũndũ ũyũ ndũragwetwo mendekithia-inĩ maya. Rĩu nĩ atarĩria atĩ mũbango ũyũ nĩ ũraterefwo nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya ataramu kuma ministry yake. Rĩu itua rĩa mũthia rĩgĩtanywo kũheanwo ica ikuhĩ. Ĩndĩ ũgwati mũnene wa kũnyihia magoti ũkoneka gũkorwo arĩ bajeti ĩrĩa ĩrĩ ho mũthia ũyũ, ĩrĩa nĩ ya waria wa makĩria ya ciringi tiririoni 4. Looking at our revenue and looking at our expenditure, our budget has become so rigid and inflexible that you don't even know where to cut. Hadunia Kameme TV retorako ni Bataro wa Mwangi. Na thegia wa minister wa kigena kuga maundu matigucenjia hari magoti maria Wanjiku arihaga. Minister munene Musalia Mudavadi ni ahithuritie ati thogora wa gas waya kuongererwo angikorwo bara iria irarwo mabũrũri-inĩ ma irathĩro ndĩgũthira. Kwa guo Kenya yũgũkire bũrũri ta wa Tanzania kana Mozambique kugura gas. Musalia no ahoete ya Kenya kuiga thayo na gwĩthema na ciĩko o ciothe cingĩhagũra thayo wa bũrũri. Tũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi aratarĩria. Gasi ya kuruga yahota kuongererwo thogora bũrũri-inĩ angĩkorwo bara ĩrĩa ĩrarwo mabũrũri ma irathĩro ndĩgũthira. Kwaga ũguo bũrũri wa Kenya ũhũgũkĩre bũrũri ta Tanzania kana Mozambique kũgũraga gas. Nĩ ndeto ĩhithũrĩtio nĩ Minister mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa ugĩte thirikari nĩ ĩrageria kũiganania mathogora ma indo ta maguta na gasi, no kũrĩ kũndũ indo icio ciagĩte kaimana. Gasi yetu inatoka Qatar. Kama hawarekebishi mambo na tuwe na amani, upungufu utaingia zaidi wa gesi. Na upungufu wa gesi ukiingia, jamii zitaelekea wapi? Zitaelekea kwa makaa na kwa kuni. Kwa hivyo ile ajenda yetu ya kusema tulinde mazingira itadidimia. Akiaria hĩndĩ ĩrĩa kuruguragia nyũmba ya kĩririkano kana museum ya Ndutu mwena wa Mũkũyũ Mũrang'a, Musalia orotete bũrũri wa Amerika, Israel na Iran tino mangĩhota kwaranĩria na kunina bara ĩno. Na kiini ni kwamba kuna vita katika Middle East. Na tusidanganyane. Nani hapa anaweza kuenda kuambia Trump awache vita? Kama unaweza na umsimamishe, hebu inua mkono ni kuone. Nĩ acakaĩte mũno nĩ mwanangĩko wa indo ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri hĩndĩ ya mĩrũrũngano akĩũria mũingĩ gũthingata thayũ. Tunazurura na tunasema mambo mengi, lakini the truth of the matter is that this is a global challenge that is beyond normal circumstances. Na ndio kwa sababu tunaumia kwa gharama ya mafuta. Na ndio kwa sababu katika kwa mambo ya kiuchumi tunaanza kusema kama bara la Afrika tuanze kuangalia Tanzania ambao wana gesi, siku zijazo tununue gas kutoka Tanzania ama Mozambique badala ya kuenda Qatar. Ndagĩtarĩ Stanley Kamau wa Ahadi Kenya Trust akĩhinyĩrĩria ũigĩrĩrĩki wa o mũndũ wothe bũrũri-inĩ ũrongoreirie thayũ wa bũrũri, kuona ũigithia na ũtonga wa bũrũri nĩguo ũrahotoma mũno rĩrĩa kwaga thayũ. I've been to this each and every county in Kenya. Jigas do not know any tribal boundaries. And if Jigas would not know any tribal boundaries, I don't know why our leaders should be happy to put boundaries in our country. I think, Your Excellency, the biggest jigger that we need now to remove is the jigger that is in the head of our leaders. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Na rĩu kĩama kĩa DCP nĩ gĩtabanĩtie mogarũrũku ũtongoria-inĩ wakĩo, kũrĩa rĩu Senator wa Nyandarua nĩwe gũkorwo aikarĩire gĩtĩ kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu, gĩturwa kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ Hezron Obaga, na mogarũrũku maya mandĩrĩirwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Rigathĩ Gachagua.
agiukirira thirikari ni undu wa kuongerereka gwa ciiko cia uhaguku wa ugitiri bururi-ini. Gachagua ni ugite giko kia muthenya wa ira kuria mundu mwe arakinyire haria President Ruto araragiria ni kionereria kiega ati minister wa ugitiri wa thiini ni aremetwo ni wira wake na agirirwo kweherio gitiro-ini kiu. Katika wakati muhimu sana Mutongoria wa bũrũri William Ruto arĩjaguokania ũgitĩri wake kumana na ũrũgamĩrĩri mũru wa ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ungumania rũhonge-inĩ rwa ũrangĩri wa mũtongoria wa bũrũri na maabitha kĩũrangĩri kwĩimwo hinya wa kũruta wĩra na ũigĩrĩrĩki. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ũrĩa worotete minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen kũgonderera wĩra-inĩ na kũiga President Ruto ũgwati-inĩ wa tharĩkĩra. We have Boynet, who was Director of National Intelligence. He can be CS Interior. Even Davis Chilchil, you can locate him from transport and bring him to Interior. He's very mature. But you can't have a minister who is childish in charge of the security of the country. And it is now very clear to the whole country that there is a problem. If the men who have sought to the Constitution to defend Kenyans from harm is himself exposed as in danger, what happens to the rest of the country? Akĩaria thutha wa gũcokereria bũrũri-inĩ Gachagua ũgĩte arangĩria Ruto nĩ akuma rũrĩrĩ-inĩ rũmwe na ingĩ makoretwo makĩruta wĩra matarĩ na ũigĩrĩrĩki mararangĩra mũndũ wa kuma kwao. I'm told most of those people who were guarding him yesterday were busy on WhatsApp and TikTok. They were only realizing the president has been accosted half a minute after the possible assailant had already accosted the president. What is happening is that the presidential escort unit is a demoralized lot. It is demoralized because one, Kipchumba Murkomen, Eliud Langat, and an immediate escort commander, Mayu, have ethnicized that unit. Oho Gachagua nĩ erekeirie mĩguĩ yake ũteti kũrĩ Ruto nĩ kwaga gũkũmithia mĩario ya ngayũkano kuma kũrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar ũrĩa waririe arĩ mbere yake. William Ruto, you cannot be telling Kenyans that you hate tribalism and divisiveness, yet you are the master. All these things are being spoken in your presence at your behest. When Dan Wanyama spoke in Mount Elgon and said they'll isolate the mountain people, you were seated there, you did not admonish him, because that was your script. Hassan Omar is your Secretary General for UDA. What he is saying is your script. Gachagua kwaragia na andĩki a mohoro wabici-inĩ nene cia kĩama kĩa DCP igongona rĩrĩa tũmĩrĩte kwanĩrĩra mogarũrũku mũtongoria kĩama-inĩ kĩu o ica ikuhĩ gũthukĩrwo ũtongoria rĩ seneta wa Nyandarua John Methu ũrĩa ũthukĩirwo igĩrĩki wa gũtuĩka mwandĩki mũnene wa ihinda kĩama-inĩ kĩu na ũrĩa ũkĩrĩire thirikari na njĩra nene. It must prick your conscience that out of the 100% votes that you got, 47% of those votes came from one region. Amason Kingi, as you badmouth and say that the people from our region should not come anywhere near power, you must know that you led a party called Pamoja Alliance, PA, contributed only 0.6%. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua. Na riu kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩ ĩrĩkĩtie kũhĩtũkia andũ atatũ kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Ol Kalou ũmũthĩ harĩ mũthenya wa mbere wa hũranĩri gũcokia maratathi mao. Ũmũthĩ Samuel Mushina Nyaga wa kĩama kĩa UDA, Abdi Fatah Hussein wa Federal Party of Kenya na Timothy Kamau Kariuki wa People Renaissance Movement magĩcokia maratathi na kũhĩtũkio nĩ kamĩtĩ ĩyo na kwĩranĩra kambĩini cia thayũ. Mũthenya wa rũciũ ahũranĩri angĩ erĩ matanyĩtwo gũcokia maratathi mbere ya ithurano nini cia tarĩki 16 mweri wa mũgwanja. Muthenya wa mbere wa ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou gũcokia maratathi mao kũrĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka. Ahũranĩri atatũ nĩo mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno gũcokia maratathi mao na mahĩtũkio. Wa mbere uma Kariuki Kamau ũrĩa wĩkinyirie ofici-inĩ cia kanitha wa PCEA Ol Kalou kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩrahanĩkĩra akuĩtwo nĩ ndigiri. Acagũra gũtuĩka MP wa Ol Kalou ngahakikisha mũndũ wothe rido wothe ũratongoria gũkũ eneo rĩa Nyandarua kana Kalou nĩ arathiĩ hũthĩra facility iria tũrahũthĩra tũikaria a Kalou.
okorwo nĩ thibitarĩ gavana akorwo nĩwe ambassador wa mbere, okorwo nĩ Kenyatta Hospital Kasongo nĩwe wa mbere gũthiĩ harĩa, na nĩkĩo tũrauga nĩ one term. Wakerĩ Uma Hussein Abdi Fatah kũrĩa onake atũkirio nĩ kamĩtĩ ĩno ya IEBC agĩthema kwaria na andĩki a mohoro. Nake Mũcina wa Nyaga ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA akorwo agĩkinyia na kĩhĩri kĩnene kĩa andũ hamwe na ambunge Leo wa Mũthende wa Mbere North na Faith Gĩtaũ, mũmbunge mũtumia wa Nyandarua. Mũcina akĩranĩra kũrĩkia tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere iria ikuamĩte. Nĩ atĩ reke tũige thayũ tondũ gĩthurano gĩgũka na gĩthire, no ithuĩ tũgũtigwo tũrĩ andũ a Karaũ, koguo nĩ ngũmoria na gĩtĩo, rekeni tũhũre siasa ĩna thayũ. Mũndũ nĩ athikĩrĩrio, nĩ arekwendia cera ciake, no ndĩna ũma mũthenya wa mweri 16 mweri wa Mũgwanja Mũcina wa Nyaga nĩwe ũgakorwo agĩtangathwo mũmbunge wa Olkalau. Mũmbunge mũtumia wa Nyandarua Faith Gĩtaũ ũrĩa nĩ mũthirito mũnene na wa hakuhĩ wa President William Ruto akiuga megwĩka kambĩini cia thayũ arĩ na mwĩhoko nĩ makaiyũkia ũhotani. Twambĩrĩria campaigns gũkũ Olkalau, ingĩmhoya aikari a Olkalau twĩke campaigns njega, campaigns ciĩna thayũ, na nĩtũĩ Ngai nĩ atũhete ũhotani. Mũthenya wa rũciũ Sami Kamau Ngotho wa kĩama kĩa DCP na Wilson Kĩgwa wa kĩama kĩa Jubilee magĩtanywo gũcokia maratathi mao kuona kamĩtĩ ĩno ya ithurano na mĩhaka ĩraheanĩte thikũ 2 tu cia hũranĩri othe gũcokia maratathi mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ okĩrĩire thirikari kumana na ũteti ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere wa kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya ũkabira, akiuga gacĩra kau nĩ gatenderu na nĩko gacinire bũrũri mwaka-inĩ wa 2007. Uhuru nĩrĩtie thirikari kũgariũrana na mathĩna marĩa Akenya maragerera no matige inegene rĩtarĩ na njĩra, kũrĩa ningĩ orĩtie Akenya gũcunga atongoria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩtabanirie mũcemanio wa mwanya mwena wa Kiambu. Mũcemanio ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ mũtongoria wa kana wa bũrũri Mũgathe Uhuru wa Kenyatta, ũrĩa warĩ seneta wa Murang'a Kĩambi Gĩtũra agĩkinyĩrĩria atĩ Uhuru nowe wĩna mũthegi wa rũrĩrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ o na ĩmwe mĩthegi ĩrĩ yarũgama ĩrĩ mũthegi ũrũgama ũrĩkĩ ũrũgama mũthegi ũmwe tu, na mũthegi ũrĩa President Uhuru wa Mũigai wa Kenyatta enaguo anengereirwo Murang'a Ihũra Stadium na ndarĩ ya ũcokia. Akĩrika ndereti-inĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya mĩario ya Hassan Omar, Uhuru oigĩte gacĩra gaka marenda kũgera nĩ gatenderũ mũno na gatiatwarire bũrũri wega mwaka wa 2007. Hii sio mara yetu ya kwanza kuona viongozi wakiongea mambo machafu ya kulete vurugu, na ya mwisho tuliyaona mwaka wa 2007. Tusifikiria kwamba hiyo mambo ilianza hapo hapo. Ilianza kwa maneno kama haya ambao watu wanaongea. Aroiga Kenya niyo meyejire macigo mwaka wa 2022 rĩrĩa mamũkararirie makĩyonia njĩra ĩrĩa rĩu ĩmatigĩte menyitĩte rũthĩa na angĩ makĩmira na kĩgũkũra. Mũkĩnjĩra atĩrĩrĩ twarĩra nĩ ithuĩ tũkĩarĩrĩra nĩ tũĩ ũrĩa tũreka, nĩ tũraiguithania, mũgĩtiga atongoria bunge mũgĩthura andũ na wĩra wao kũu nĩ gũthiĩ gũkumia maũndũ ma mũndũ ũngĩ no ti kũmũrutĩra inyuĩ wĩra. Nĩorĩtie thirikari kũmũrĩka mathĩna marĩa mararĩria Kenya no ti kũmahorithania na mĩthingi ya ũkabira na matige o kwaria na mĩromo no ciĩko igĩkunyanĩra Kenya arĩa maranyamarĩka kumana na ngarama ya mũtũrĩre na maremwo nĩ wĩra mũige mateithio. Hatutaki kugawanya nchi yetu. Hadharani mchana mtu kwanza kuzungumza maneno eti huwezi kukubali kwa Kikuyu, huwezi kukubali kabila hii, huwezi kukubali. Shida ya nchi yetu sio shida ya Wakikuyu. Haihitaji mtu awe ni mwerefu sana kujua shida iko wapi. Kusema ya kwamba ati watu wakiwa na hii na hii na hii kwa nini hawakufanya? Hapana. Kila wakati na wakati yake.
Sisi tumeenda, nyinyi ndio mpo. Atongoria matiganite aria magwikinyitie mucemani-ini uyu magiukirira miario yao mari na njira nene, makimwira Uhuru ti mucuha wa gucuhaga nake, na aria angi magicakaya kumana na ruo ruria monete kuma riria Uhuru oimire giti-ini. The Kikuyu people are Kenyans. And if you want us to say we are Kikuyus, all Kenyans are Kikuyu. Decide where you'll take us. Mambo yale ambayo tunaona yanafanyika, madharau na mambo ile lugha inatumika kwa rais mstaafu, haiwezi kukubalika, and we will not accept this kind of nonsense. Muthia wa uhoro Uhuru ni olite amebakia makia Jubilee kwa gwikaniria ciugo na mwena wa thirikari, akimera ciugo theri ihana igwa njithi iria ciarirwo itire njohi, uguo mendie kioneki kia uria magekira Kenya no ti irumi ta iria ciena thirikari. Hii raundi utige kwaria thimo, tutinyitaga thimo turi anake aku, utwaririe horo sararuku niguo tukuigue no tuoneria kuria tuguthie. Ona mbeca to ni mukureherwo ri riai na murie tondu ni cia no muthenya wa kura ri ni ukamenya uri uge niguo muthenya wa kura na wa kubadilisha maisha, muthenya wa siasa ni wa kuinukia kanyamo mucie na kuhuna. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Maina Kihumo. So much. Na riu President William Ruto ni athiite na mbere na icera riake gicigo-ini gia Gicũa-ini umuthi akiruguria tabarĩra itiganĩte kaunti ya Mombatha ari hamwe na atongoria angĩ kuma gicigo-ini giki. Ruto ni athiite na mbere kwiranĩra ciĩranĩro kĩa Ondorita akiuga mũingĩ wa gicigo giki ukamunyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩnene gĩa 2027. President William Ruto nionekanite kuhugukira gicigo gia Gicũa-ini umathi-ini wake wa kura mbere ya gĩthurano kĩnene giukite. Umuthi akiruguria tabarĩra itiganĩte kaunti-ini ya Mombatha eranĩra mĩte yake ya gutigirira muciĩ wa Mombatha ni watuika muciĩ wa kerĩ munene bũrũri-inĩ, na eranĩra mũbango wa thirikari gũitirĩra ciringi milioni 600 harĩ waki wa thoko ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Leo tunapanua poti ya Mombasa, tunapanua Dongo Kundu, tunatengeneza barabara zaidi, tunajenga affordable housing, tuhakikishe ya kwamba Mombasa hii inakuwa for sure the second largest city in the Republic of Kenya. Na urugari wake utiti ugithie na mbere kwambatira, mũtongoria wa bũrũri ni eranĩire kũnyitithania a Kenya hatarĩ gũthutũkania mũingĩ na mithingi ya ukabira. Na namna ya kupanga siasa za kesho ni kumuunga kiongozi aliye na maono ya kuwaunganisha Wakenya wote pasipo kujali msingi ya ukabila ama mahala mtu atokako. Munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Wale wanasema tuungane nione kwa mkono, wala wanasema tuungane. Atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ na thiriti ya President Ruto makĩmũtũgĩria nĩ gũkuruhania atongoria kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ thirikari-inĩ na oho gũkinyanĩria ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa maugĩte gĩkoretwo gĩtiganĩirio nĩ atongoria a hau gabere. Kila mtu ameamini kwamba Ruto ni tutam, si kwa sababu ya sura yako nzuri, ni kwa sababu ya ahadi zako umezitimiza kwao. Pwani hii imeshuhudia maendeleo ambayo hatujayaona tangu Kenya izaliwe. Kwa mara ya kwanza kwa historia ya taifa letu, serikali imenunua mashamba katika jimbo la Pwani kuwafukuza mabwanyenye, wananchi wapate mashamba. Kizazi chetu na maisha yetu tumepata rais ambaye ametusikiza, rais ambaye ameregesha hadhi na heshima yetu, rais ambaye ameamua Pwani haitoacha nyuma. Mũcemanio-inĩ ũngĩ kaunti-inĩ ya Kisii, munini wa President Professor Kithure Kindiki ni ateanĩirie riboti cia thirikari gũkorwo na mũbango wa gũkanaia kura gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, agĩkinyĩrĩria mũingĩ ũgatua matua mao kũringana na marĩa atongoria magakorwo makinyanĩirie. Kazi ya kiongozi ndio itamtetea. Kwa hivyo mimi nauliza wenzangu, hiyo lugha tupunguze. Mambo ya kusema ya kwamba uchaguzi hautakuwa wa huru na haki ni mambo yasiyokubalika, na hiyo ni mambo ambayo yanaweza hatarisha
usalama wa taifa letu. Na riu mihango ya ukui na biashara ni thararire tauni-ini cia Nyeri, Karatina na Embu gicigo-ini gia gatagati wa bururi kurumirira haho ya mirurungano ya gutetia kwambatira gwa thogora wa maguta. Thegia wa urugamiriri wa ngari cia ukui wa muingi gutangatha kunina mugomo cio thiteji nyingi cia tinda iri kiberi guku athii magitigwo matari na wiki. Ona kuri uguo ugitiri ni ukugacirithitio na mageria ma guthararia thayo ni ungetheirwo naguo ni borithi. Ngari cia ukui wa muingi kunina mugomo wa gutetia kwambatira kwa thogora wa maguta. Tauni ya Nyeri ya tinda igagaite, thiteji gitinda itari ngari, matuka kuhingwo na athii gutigwo mari atukanire. Thiara akuria atiri ni ndirongereirwo mbeca cigana, agakuria no supermarket ndagura mbeca cigana, we uranjira unyongerere fare mbeca ikuma ku, ona yo gaconoko kauga atiriri kenyino kiigana ngari ono igukoma. Ithuĩ athii turaumia tukiendaga na tutekwenda tondu riu akorwo ni uguthi wira no kinyagia witikire tondu ina ngari yaku, ona weru hari urarihaga 30 ni igana ukariha, ona weru ni 150 ukariha, na mbeca icio ndwongereirwo, biashara itinukite, koguo mbeca icio iragucoka muhuko, ugakoraga kinya riu we ona it's like tutafunga business, watoto watakosa kwenda shule because nauru iko juu, yani mmetu affect paka watoto wadogo. Bica ino igitumura mawoni ngorani kuma kuri aikari, gikundi kimwe gikinyita mbaru mururungano uyu makiuria thirikari gutigirira ni athikiriria makaya ma Akenya amu muturire uthiite na mbere na kurituha. Gikundi kingi nakio gigikumithia mugomo uyu makiuga ahuri biashara makoretwo magicungiriria hathara kumana na haho indo ciao guthukangio. Mugomo twenda guthondeka mwega riu tugwita na andu othe sector ciothe, mugomo ona tu wa matatu no akira mutu andu ni marahitia ti wa matatu ni wa kila mutu togutie mundu tari muhutie. Hathara ria koretwo andu itu mathiete ni nene muno tondu ngitareta ni muthenya ta wa muthi gutire mundu hingurite mwonjoria kana mwendia wa matunda kana indo ici perishable hangikorwo muthi ndekuhingura ni ira ndana hingura na rucio ndakahingura tondu kwa tuka bado kwina maandamano ni gukiuga ati mundu ucio agoka duka-ini yake akore indo ciothe ni ciathirire. Rukira tungika turahoya turi andu a matatu kana mundu othe ukoragwo na ngari barabara ni matuguithirie maguta macio, dithoro yuke ciringi 150 na betoro yuke ciringi 170, na nigetha tuhure biashara igukorwo igiturehera maciaro no ti kuruta wira wa hathara. Na banene ya maabitha a borithi matinda makirionga haria mahotire guthararia igeria ria Nyanake gutabania mururungano. Bica ino ya tinda tauni-ini ya Embu gukuina biashara igitharara, aikari makiuga thogora wa iguru wa maguta ni urituhitie muturire guku makiuria thirikari guthikiriria makaya mao. Magari haiendi ya matatu pia pikipiki ya siendi, kasi zimefungwa na kuko hivyo tu watu, lakini watu wanaenda hivyo miguu. Oho ni makumithitie uthukangia wa indo hindi ya mururungano makiuga mutugo uyu ni wikirite ahuri biashara hahu. Watu ningewaomba tu tuwe na amani, isiwe tu ni mgomo ya kuharibu vitu za watu ama isiwe ni mgomo tu ya kurusha mawe na mambo ingine, iwe tu ni mgomo tu tulivu tu ikiwa na amani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua. Gatha muno makiria Edwin Mbugua ni gutumenyithia riboti iyo. Ni wega we urathie na mbere gutwarana hamwe na ithwe. Nitukuhumuka oro hanini no nituracokereria na riboti makiria, ndugathenge mitambo-ini. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. Chair, you know, Gen Zs have put us at a very good point as a nation. Yeah.
You can imagine how we now discuss things. Kuanzia saa hii hadi Tuesday ni finance bill. Some of the things that have been picked as things that are not pleasant, or the things that Kenyans don't want. One of them that have become very prominent is the excise duty on phones. Mimi hata sherehe msiniite na chambua finance bill. The government to see what can be done to alleviate the high level of statutory deductions on employees' payrolls, because that also puts pressure on businesses. The cost of doing businesses, watu wangu wa SMEs, na pia watu wangu wa digital businesses, watu wangu wa crypto, na deo na wakujia pia nyinyi. Na by the way, nasikia wanadai kwa access hadi M-Pesa. When will we cut our cloth according to our size? Why are we living beyond our means? Tupatane Tuesday from 7:30 to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Tuchambue finance bill. Wewe. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Turn up the heat with endless entertainment on Star Times. Feel every moment of the action as the biggest leagues reach their thrilling finales. Recharge your monthly subscription to unlock a world of endless drama to enjoy Novella E, now available on your Nyota bouquet. Dive into blockbuster movies with the launch of TNT, your new home of big screen hits. And for the little ones, a world of non-stop fun on Cartoon Network. Now on Star Times. That's more like it. Renew your subscription for non-stop entertainment, drama, sports, movies, kids, reality, and news. Download the Star Times On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. Star Times. Enjoy digital life. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Do you know what's inside that prepackaged food? Those unhealthy ultra-processed foods high in sugar, salt, or unhealthy fats can lead to diseases. According to the Ministry of Health, approximately 39% of all deaths in Kenya are as a result of non-communicable diseases such as obesity, diabetes, cancer, and high blood pressure. The foods and drinks we consume every day can affect our health more than we realize. Clear information on packages about what's in our food can help us have a healthy diet. From the Food Policy Coalition Kenya. Kutoka 11th June hadi 19th July, kila kitu inaweza ngoja. The FIFA World Cup 2026. Reconnect kwa TV yako for only 999 shillings today, only on GoTV. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba nĩ atũgĩrĩtie mĩtaratara ĩrĩa thirikari yathĩire mĩhang'o-inĩ ya gũtigĩrĩra arutwo a grade 10 nĩ magĩa na mĩeke mathukuru-inĩ ngũrani muoroto-inĩ wa gũkinyanĩria rĩtana rĩa thirikari rĩa gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao. Ogamba ũrĩa ũkwaragia arĩ thukuru-inĩ wa Nyandarua High augĩte thirikari nĩ ĩigĩte keheri-inĩ mbeca cia kũigana nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mathondeka irathi na mandĩka arutani a kũigana. Mĩario ĩrĩa yũkĩte rĩrĩ arutani a JSS makoretwo magĩtetia thirikari kumana na kwaga kũmandĩka wĩra wa gũtũra ithenya-inĩ rĩa kandarathi.
Minister wa githomo akinyeririe wihotori wa thirikari mihango-ini ya kunyitirira githomo itanya-ini ria gutigirira gutire murutwo kwaga mweke wa gukinyaniria kiroto giake. Akiaria hindi ya igongona ria kuheana iheo kuri arutwo aria mekite wega igeranio-ini ciao thukuru-ini wa sekondari wa Nyandarua mwena wa Olkalau, Ogamba oigite thirikari itanyite gwaka irathi makiria na laboratories niguo kugacirithia mathomo ma STEM hamwe na kuongerera namba ya arutani. We are only able to do that because we serve under government that has said education is a main pillar in this particular structure, particular economy for this country. It is the main pillar. That's why we are being allocated 30% of the government budget in order to provide for what we are doing. Ona gutwika Ogamba oigite ni makwaraniria na TSC niguo kuongerera namba ya arutani. Kiuria kinene ni uria mekwandika arutani eru oriri thirikari ikoretwo na ngucanio na arutani a JSS magiteta ni undu wa mushara wa igoto na kwaga gukindirwo mubango-ini wa gutura. Hii kazi unajua mtu akiwa nje pale ni kama ule mchezaji mpira ambaye ako nje asema mbona ule mtu akupiga mpira namna hii, angepiga hivi angescore. But when you are inside, it's a tough job. It's a very tough job. So we need your support, parents, because what we are doing is for our learners and for our children. Ona kuria uguo ni augire hari bata nyitite miothe ruhonge-ini rwa githomo manyitanire niguo kwarahura na kung'ethanira na moritu maria magumeire githomo guku bururi-ini. These 11 million learners we have in Kenya, these are not just numbers like CS Miano has said. Without education, some of us would not be standing here today. So each one of them has a dream and can achieve greatness. So we must work together to ensure that their dreams come true. Mari na muruna we wa nyamu cia githaka na ugendi Rebecca Miano ni moritie muingi gwitikira kunyitirira thirikari. Tuendelee kushikilia rais wetu, na kwangu na waomba kuwa kwa serikali ni kuwa kwa maendeleo. Kwa hiyo hii hata tusianze mbali sana, tuanze tarehe 16 mwezi wa Julai hapa Olkalau. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua nie njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na mutongoria wa kiama kia ODM Oburu Oginga ni atĩtĩrithĩtie bata wa kũgĩa na mĩhaka ya ahũranĩri a iturwa citiganĩte cia kĩũteti gatagatĩ ga kiama kĩu na kiama kĩrĩa kĩrathana kia UDA itemi-inĩ rĩa kweheria hahu na wagagu kiama-inĩ kĩu makĩria mwena wa Nyanza. Oburu atĩtĩrithĩtie o hĩndĩ ya kĩgomano kia ahũranĩri iturwa itiganĩte cia utongoria kuma mwena wa Nyanza kuria mũikarĩri gĩtĩ kiama-inĩ gĩkĩ Gladys Wanga athing'ĩrĩirie ũrũmwe wa atongoria niguo kuhe kiama kĩu hinya mbere ya ithurano nene cia mwaka turorete. Mwandĩki witũ Jao wa Kinuthia niwe wina riboti ĩno makĩria. Thutha wa ngucanio na njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM igũrũ rĩgiĩ zoning, rĩu mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Oginga nĩeyumĩrĩtie na gũtheria ndeto ĩno. Other parties are still free to field their candidates against our candidates, and in this region of Nyanza we are ready for them. Let those other parties come. Kũringana na Oburu, mũtaratara ũcio wa ODM kuma kaunti-inĩ cia Kisumu, Siaya, Homa Bay na Migori ũrongoreirie kweheria hĩtahĩtano na kĩama kĩa UDA kuona marĩ na mĩario ya kũnyitanĩra. It is zoned only between UDA and ODM. That where ODM is strong like our area here, UDA will not field their candidates. Oburu ningĩ nĩongereire atĩ zoning ti njama ya kũhukia wĩyathi kĩama-inĩ kĩa ODM, no nĩ kũgeria gwĩkĩra hinya mwerũ ngirimiti ya ciama cia ODM na UDA mbere ya gĩthurano kĩnene mwaka ũkĩte. We are not zoning with Martha Karua. I heard her also talking about zoning. Martha, we are not interested in zoning with you. You can zone with whoever you want. But we are zoning only for ourselves within the coalition of ODM and UDA. And these are still
under negotiations. Mĩario yake ĩkĩoneka kũnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ODM ũrĩa nowe gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, kũrĩa akinyĩrĩirie atĩ kĩama kĩu kĩrĩ na hinya na ũrũmwe ona thengia wa mĩhĩnga mĩnini ĩrĩa yumĩrĩte kumana na gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wakĩo mũtigairĩ Raila Odinga. At the end of the day, only one person will be elected. The rest of the people will be here looking for also something else to do. And they can only find those opportunities if we are in power. And if we have negotiated properly for our party, the ODM party. So that if you are not elected, you can get something else and sit on that seat. Let us engage across the board as we do the recruitment continuously of the new members of the party. So that if you are a member of parliament, if you are running as a member of parliament, you are running as an MCA, ensure that you also do the continuous registration so that we can give strength to this party comes 2027. Ihinda-inĩ rĩu nĩ makomithĩtie kambĩni cia mbeca makĩũria atongoria kuma gĩtarũ kĩa Nyanza kũhĩmbĩria tabarĩra cia ũthii wa nambere gũkinyanĩria kambĩni ciao kũrĩ mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na atongoria a mũng'ethanĩro nĩ mokĩrĩire thirikari makiuga nĩ igondereire harĩ kuoera ikinya atongoria arĩa mararia mĩario ya gũcogera mũingĩ. Kũringana na mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Hassan Omar agĩrĩirwo gũkorwo oeirwo ikinya irũmu rĩa kĩwatho kumana na mĩario yake ya rũmena. Makeria hindi ya kuhura njeki mbeũ njĩthĩ mwena wa Gabete arĩa makoretwo magĩthoma kothi tiganĩte cia moko, atongoria mũng'ethanĩro nĩ mokereire aruna ao arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ gũtuhuka mĩario ya kũgayania mũingĩ mbere ya president atarĩ ikinya maratacũkĩrio. Matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Eugene Wamalwa, ateti aya nĩ maugĩte thirikari nĩ yagĩte gũtungatĩra Wanjikũ ũrĩa kwagĩrĩire. Vile ulifanya 2007-2008 ukaumiza jamii ya huu mlima, sisi tunakwambia Ruto, hatutakubali upeleke Kenya hiyo barabara tena. We will not accept that. We know where 41 against 1 led us in 2007-2008. And we are not ready to take Kenya down that road. Kũringana na ũmorĩtie thirikari kũrũgamia thabarĩ ciao na mĩcemanio ya mũingĩ na gũcoka wabici-inĩ kũrutĩra mũingĩ wĩra nĩguo mahote kũgũithĩria a Kenya thogora wa mũtũrĩre. Na ukipewa hizo kura, wewe haukuwa Kamau, wewe haukuwa Njoroge, siku hiyo hatukuwa wakabila, saa hizi ndio unaita sisi wakabila. Tunaambiwa hii hema itakuja iangushwe, viti zitatupwa, na mimi najiuliza ni nani huyu anapinga maendeleo? Hata leo kulikuwa na vijana King'ero, najua mnajua, walikuwa wamekuwa mobilized, wakaona watu ni wengi sana, wakakuwa record back. Let us stop the politics of taking back our society. Andũ ethĩ makĩria ma 500 kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gabete nĩ mateithĩkĩte na mathomo ma kothi ngũrani cia moko. Kama Kenya wamesema wewe ni one term, sio mlima peke yake ikisema. Ukienda Western tumesema ni one. Ukienda Ukambani wamesema ni one. Ukienda Kisii wamesema ni one. Hata sisi tumekuwa Pwani juzi wanasema ni one. Kwa hivyo wakati mnapoenda nyumbani graduating from this school, hamwendi kwa kijiji kukaa. Mko na vitu za kukodesha na nimewanunulia mpaka sound. Every birthday, every activity in Kabete constituency and beyond, da muthaitha muheaga ciana ici cianyu nigetha mbeca icio magaikia muhuko. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Na rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa NADP Mike Sonko nĩ orĩtie President William Ruto kũgũithia thogora wa maguta, akiuga ciringi 10 nĩ nini mũno kumana na moritũ marĩa magũmĩire a Kenya. Sonko arĩtie o hĩndĩ ya mũcemanio na amemba a kĩama kĩu kũrĩa orĩtie thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro kũheana itĩo na matige gũtheremia mĩario ĩngĩtuthũra ngahĩha bũrũri-inĩ. O kĩama gĩkĩ nĩ gĩtabanĩtie mogarũrũku kĩama-inĩ kĩu kumana na mateta ma mũingĩ kũrĩa mathurĩte mwandĩki ũngĩ mũnene. Kwa hivyo sisi kama chama hatutatumia lugha ya matusi kwa siasa zetu, kwa sababu tunaelekea kwa uchaguzi mkuu, na tunapoendelea kwa uchaguzi mkuu tumebaki na mwaka mmoja. Lazima tutumie lugha sawa ya kuunganisha Wakenya,
si lugha ya kugawanya Kenya. Sisi tutakosoa watu kwa heshima. Hatutatukana Mheshimiwa Rais, hatutatukana Mheshimiwa Kalonzo wa upinzani, but tutasimamia haki ya Wakenya wote. Tunaposema tunasimamia haki ya Wakenya wote, tunaona Rais juzi umepunguza mafuta na shilingi 10 peke yake. Mheshimiwa Rais haitoshi, Wakenya bado wanaumia. VAT bado unaweza punguza kwa mafuta, ushuru wa mafuta. Kama road maintenance levy, bado you can do better than that. Mheshimiwa Rais, tunanyenyekea kwa niaba ya Wakenya kama chama kinachosimamia haki za wanyonge na Wakenya wale ambao wanadhulumiwa. Kwa hivyo sisi hatutakutukana, but tunakunyenyekea wewe kama rais. Punguza bei ya mafuta tena, you can do better than that Mr. President. Kwa hivyo sisi tunasimama na Wakenya, mafuta yakiwa juu, gharama za maisha yanakuwa juu. Tunaona unga pia bei imepanda, sukari imepanda, nauli za Wakenya wanaumia. Nauli bado ziko juu, asijashuka chini. Watoto wanateseka, wale wanaenda shule, si wote wana afford school buses. Wazazi wanaenda makazini sehemu mbalimbali za Kenya, bado wanaumia. Na unajua maskini Kenya ni wengi. Level ya poverty Kenya iko juu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba sisi kama NDP, you can do better than that. Shukisha bei ya mafuta tena bado chini. Sisi hatutakutusi, tutaheshimu viongozi wote. Na riu tukiri haka iharo-ini citũ, timu ya BCG nĩcokirie ngatho ahariria a mbĩtĩka cia Bingwa Fest thutha wa kũgata tigiti wa FIBA 3x3 mũciĩ-inĩ wa Lion City bũrũri-inĩ wa Singapore. Matongoretio nĩ captain wao Davis Siaji. Timu ĩno nĩtũgĩrĩtie mbĩtĩka cia Bingwa Fest iria mahotete maita merĩ. Mbĩtĩka ici ikĩingĩra raundi ya gatatũ mweri tũrorete igĩthakĩrwo icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri mĩthako-inĩ makĩria ya 4. Season 3, expect a sharper BCG. We're so glad and grateful that we'll have another opportunity to compete, and through this experience we'll bring some impactful kind of play. We'll be better and sharper, so stay tuned again. Our journey has led us to qualifying to... The structure for Bingwa Fest has really given the athletes an opportunity to, perform and to showcase their talent. So you've got women's 3x3 and we've got men's 3x3. We have 16 teams for women and 16 teams for men. So the idea here is to provide a platform across the country. So not just Nairobi, but we're going all the way to 7 different regions, from eastern to western, north, south, and it has given the athletes a platform to be able to compete against each other and improve their skills. Na riu Timothy Kafiro wa timu ya Eve Explorers ari na mwihoko wa kurikia mashindano ma mwaka uyu ma Rhino Charge maria mahariirio kuma tariki 29 nginya 31 mweri uyu kaunti-ini ya Samburu. Timothy akahuthira ngari ya thitima riri ari ihinda ria mbere mashindano-ini maya maria matereba 40 matanyitwo kunyita itemi. We started our journey on a Jeep J8, a 6-liter V8 engine, and we competed with that car faithfully for almost 10 years. We did charges all over Kenya, and that's the beauty of this event. Not only does it do conservation, but for those who participate or spectate, you get to see the whole country and you get to experience Kenya in its rawest form. So we finished the Rhino Charge 5 times, and our best placing was 5th. I can't remember exactly what year it was, but we're very proud of having competed all those years and finished a couple of times with a fifth place finish. So then we took a break. Life was lifing, and we took a break. But conservation was never far from our hearts, and we've kept on thinking about how we will go back and one day compete again. And in 3 years ago,
we had a meeting and we decided to not only compete in the Rhino Charge and challenge ourselves to compete again, but also to challenge ourselves about how we compete. If this event is about conservation, then how do we compete for conservation but conserve at the same time as compete? Na hau niho tugukorwo tugitirihira mutaburuko witu wa mohoro na baratha ya Kameme gatha ni gutwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu handũ-inĩ ha arĩa othe matigĩrĩra atĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ mohoro ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩai na ũtukũ mwega ũtaũri witũ na njĩra ya Shikumo Wagaki wa Muthoni. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege, nĩ twĩrĩgane. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. Download Sendwave app umuthi no huthire promo code Kameme. Ahũthĩri a mbere nĩ mekwamũkĩra $5 marĩkia gũfund wallet na kuma $10. Sendwave wallet, money without borders, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Download Sendwave app umuthi no huthire promo code Kameme. Ahũthĩri a mbere nĩ mekwamũkĩra $5 marĩkia gũfund wallet na kuma $10. Sendwave wallet, money without borders, mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Waigua firingi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja, nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Chair, you know, Gen Zs have put us at a very good point as a nation. Yeah. You can imagine how we now discuss things. Kuanzia saa hii hadi Tuesday ni finance bill. Some of the things that have been picked as things that are not pleasant or that things that Kenyans don't want. One of them that have become very prominent is the excise duty on phones. Mimi hata sherehe msiniite na chambua finance bill. The government to see what can be done to alleviate the high level of statutory deductions on employees' payrolls, because that also puts pressure on businesses. The cost of doing businesses, watu wangu wa SMEs, na pia watu wangu wa digital businesses, watu wangu wa crypto, na deo wanawakujia pia nyinyi. Na by the way, nasikia wanadai kwa access hadi M-Pesa. When will we cut our cloth according to our size? Why are we living beyond our means? Tupatane Tuesday from 7:30 to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Tuchambue finance bill. Wewe. Woza mwokalaiweka mwekuja. Woza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng ni kama sawa kururumia. Na niye Wanjiko James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kumaza keda cia hwainĩ kinya thaa 11 cia hwainĩ. Rĩrĩmbũka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254.
wa mwambĩrĩrio Monday tugakurehere #AfroMonday edition. Naguo wa kerĩ tukaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tugakulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. cia ũgabere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Naguo wa gatano tũkamalũ. Tukainĩkĩria wiki in-style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Na niĩ Mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O muthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct, others run the numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment.